Nyandarua uronekera kuria gwa Pecheta Properties. Na riu turakurugureria Bethany Glorious Nyandarua o haha Rironi. Goko turakwenderia broti cia 100 by 100 iria turakuhe na thogora mubashirire wa ciringi 800 wagura cash na 900 wagura na installment. Wigirire deposit ya ciringi 150 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Kundu goko kwina maĩ na thitima na title deed cie tayari. Ni njui uria yuri ici cirendio wega cieko. Twi kilomita 2 tu kuma Rironi Shopping Center na kilomita 1 kuma Rami. Araniria na Farodhi kwetukira 0798 008 008 kana Phyllis 0725 342 987. Pecheta Properties. Unlock the door to your dreamland. Building your dream home, rentals, or commercial property? Are you looking for durable, low maintenance, eco-friendly, and design flexible materials for your construction? Express Terrazzo Center is your one-stop shop for all types of terrazzo materials, including white cement, marble chips, strips, skirting nails, and non-slip timber. Hello and welcome to Express Terrazzo Center. We offer all types of terrazzo materials, including white cement, all colors of chips, and polish. Our chips come in 3 different colors: white, black, and cream, which can be customized for different areas such as kitchen countertops, flooring, and walls. We also offer fixing and delivery services across the country. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos, that is white, black, and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Visit us at Ruiru Bypass, Kamakis, near RFH Hospital, 3 kilometers from the roundabout, or call us on 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. We murata wa ma na wafata kuri ithui. Angĩkorwo ni ukwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Farodhi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Farodhi TV Partners na Farodhi TV Diehards. Farodhi TV, wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwathani tutire tungiuga atia muthenya wa umuthi ni tandu tu wa gwitikira tukorwo twi haha thini wa studio ya Farodhi nigetha twarie na ngoro nyingi, twarie na andu ingi mwathani matuthikiriria, andu makarutwo makirathimwo, andu ingi marutite mawira muthamaki mahonete, angi muthamaki andu marorete muthamaki macokete mucii. Ni turagutia ni tandu maigania maku, no muthamaki ufangite Thursday no toro uguo ugite na mandiko maku mwathani nduri wagomithania andu akura uguo toho, no magomithanagia muthamaki hena gitumi na kiene tandu hena kire muthamaki ufangite. Tonye muthamaki hena kurio tufangeire, muthamaki nenda kwigocithio muthi, nenda kwiyonekithania na njira maigania baba, reke muthamaki wega waku mwathani uria tagitarika uria tarie, reke tha ciaku mwathani, reke thayo waku mwathani ucere thiini wa riera riri na njira nene kuri nyumba turathikiriria muthamaki ria me mawira-ini, ona muthamaki macokaniriria handu hamwe nigetha matwirorere, nigetha marathimwo, ari muthamaki makoretwo muthamaki magiturumira na njira maigania. Jehova tuhoya hinya waku na hinya wa roho waku mutheru wanjiko mahutie kuria guothe mari in the name of Jesus Christ. Muthamaki na makuite ngoro, reke ngoro ciao
ciao cigie na mwihoko kuma muthi aria muthamaki marori tereke manjie kuhona ni tondu we ni wikaga muthamaki ni twakwirekeria muthenya umuthi baba tumbire ngoro ingi njeru mwathani meciria maitu meruhie ni tondu muthamaki gutungana na hinya waku ni tondu muthamaki gukumenya makiria kuitukira mandiko maku mwathani twamenya rira riri muthenya umuthi tiria kawaida twamenya muthamaki show muthenya umuthi tia kawaida tona ko muthamaki na show nyingi no muthamaki no ora mehaririirie na njira nene na njira special heno riri muthamaki urenda gwika ni tugitagatha muthamaki wa thayo mwaki waku ucere ni turetike muthamaki umuthi kwina ndore yurie roho waku kwina ndu muthamaki mekoratha nginya me nyumba-ini ciao ugite muthamaki eredadi na medadi na magagothi mucemanio tondu mandikitwo ni akoratha mwathani awa me nyumba-ini cio na hema-ini ciao manjirie akoratha mekuria mari nginya andu makianjia kwirigwo niki mareka ni tumia muthamaki uria andu mekwiririo na hinya muru nginya wa mahoya andu mekwiririo nginya na hinya wa ugurio na cioneki cia mucio matu-ini agi muthamaki mekwanjia kuona maundu matiri mona na maugurio agi muthamaki makomokire nginya kio kia ugi na kia umenyi agi muthamaki mekwanjia nginya utaura thiomi na nginya kuhera andu kuhona ni tandu we ni wikaga mothe nduga tandu hinya mona ni kundu guku mwaki waku muthamaki ni wa maigania awane twarehe mahinya mothe ma ngoma rungu rwa maguru maitu ni tumenya Satan ndakenaga hindi andu mararathimo ndakenaga hindi andu marahonoka na hindi andu marakomenya mothe twa declare in the name of Jesus Christ o Lord mahinya mothe ma uchawi mahinya mothe mogo mahinya mothe ma masonic na illuminati ni twarehe rungu rwa maguru maitu twatangatha ni matorie mirothe koretio kinyuma na muthenya umothe magungu mothe mekombararitio thakame ciothe igititwo nigetha andu kumahinyiririo mothe twarehe thakame icio rungu rwa maguru maitu ni twaria mwaki wa kwawa twaria hinya wa thakame ya Jesu Kristo mothe twa declare umothe ni muthenya wa mwanya umothe ni muthenya wa megeno umothe ni muthenya andu aku maragirio maithori ni twekwereka tugithi na mbere ari hamwe na ithuĩ na warie thiini witu tondu wikita ni ureka ni guthi na mbere gwika thiini wa rutwa Jesu Kristo hoya ona twitikia amen amen amen. So karibuni sana aria hothe murarorera muri twacokia ngatho nyingi muno makiria santeni sana ni gutucagura muno makiria muthenya umuthi wa Thursday. It is another special day iria tucemanagia haha na twina agenda imwe gugutwara matu-ini ucio no guo nduria tweteirwo na twina maundu maingi muno tungikira riera-ini no ndu uria munene tungikira riera-ini ukenie Ngai ni gukuonia njira ya matu-ini niguo tugacokia ngatho nyingi muno kuri we wi Kenya na nyambe ndambure andu matwiruragira muno mari kuria Nyayo Estate na Fedha Estate ici cirigainie na ithui maneiba Greenspan, Nazra na Sociani Jacaranda niturikitie kumenya muri atwiroreria nene muno makiria andu akuria Kayole andu akuria Umoja Donholm niturikitie kumenya ati twina mafans ingi muno aria maturigiceirie ona tugitamburaga aria angi othe aya maneiba ni afata muno makiria so tugacokia ngatho nyingi muno makiria na oho tucokerie ngatho andu aria mari kuria nja wa bururi diaspora kuma icigo ciothe na turi tuothe kuma kuria Gulf guthie nginya kuria Asia guthie kuria Germany guthie kuria Australia guthie kuria Israel guthie kuria Italy guthie kuria Beijing turi tuothe twa andu aria mari kuria nja wa bururi tugacokia ngatho nyingi muno makiria ni gutwenda Kenya yothe handu ya ruma kuma Mombasa guthie na Nyuki guthie na Ikipia guthie handu hothe turamukirwo andu Nyandarua andu akuria Kangari Kinyona Karinga Mununga andu akuria Kigumo andu akuria Mathare-ini muthiri gwa andu marihuri na roho today wow. This is a special show. Yes, this is a special. Ndio wana show igete eno. Tuthie thoko nayo. Tuthie thoko nayo. Thoko nyingi muno. Tuthie thoko teno. Koguo mothe kuri andu mekuyurio na roho. Koguo mundu no eta family yake mayurio mari hamwe. Yes. Ginya we wonaga tata possible. We uriga kwa andu maragia na thiomi atia ni ku mundu athomaga. Yes. Kaibuku ria kiro ho mundu, you know. Bale farothi tukumuhuti mundu mari afati kumenye gore thiomi. Nigetha at least nginya ukiyurio ri ndukuire tore andu mayona ona makiyurio orayurio na understanding na knowledge wabe understand you understand isi wahata kuyurio andu ramenya ni atia ona umenye fata wako oh my god ini umenye fata wako yurio niga ndugathie ku misuse kwaria na thiomi dasi misuse ugekofagia ciele
tutotwanaga andu marari na marataura utwathia tugicieragia ngari-ini tugitaura ngari-ini Jehova. That's so nice, but it's fun. Nitauko wira ngwiji ngi Yes. andu matoi. Imagine Tu mariga guhika weka kai wamenyeire ku. tito ule ona hende atona kesha na nyendete kore na thimi tugitaura na ndora tuguga ore ti uguhinguritie maitho wow ta ndora homo na fino athikagira mona ndungiwa tenda yorio na thiomi ndira hota gwika control ati oketa studio ne oya ginya maya na maito makunywa tumwe iguru karigithia ni kore kuyuritie na roho ikule self control. That's it. Yes. Na of course uge subscribe kwa Baruthi wa Thayo TV nigetha ukorwo uri umwe wa andu aria marakinyirwo ni ona taru show ta ya umuthi. Imagine mundu kumiss show ya umuthi. Imagine nugo ti kindu kiega twakirwo ya show ira gukira ukore yuma ni connectaga makiria ni mane tuonete ciama cia andu makorire tu live merorera show na cia mahanikira no gutiri kindu kiega riria wakora show teno i live bare ni njega muno yes na Baruthi icio ino ti ya kawaida no igwa gikwira eka undu wa njuria anoko ndigoda ukigweta ha mitambo-ini ndakwira ndaigwa njuria guthiaga atia na gutire kindu kiega ni ngena ni ngwira gutire kindu kiega ta andu Ngai confirmate na tu season Ngai araringa ciama muno season Ngai araringa ciama ona ingi utaramenya uria Ngai aringa na akaringa kabisa tarugo ndakinya handa kinya mundu ngira njira ati mundu wake turahoire mundu woro ri tikaire kanena muno na marecirigete kona karingi no of the prayer njira ati ni arahorire thimu na ruge sawa na ni ahikanirie tena mwegozi ndio woka kinya na ciana na woke wike na reke ngure reverend ndathire githura ire mwe tugiciria guthie live handu gathie tuguteithia muthuri wetagwo Steven akomete thibitari ngiciria guthie live nona ni Facebook andu aria mokire hau ri already ari ni matete andu wao kiuria iko kiari githomo kinene ndugu iko wena andu ta 20 matete andu wao ugukena kaundu kau muno na no twira kire gitumaga andu more na turacuthirio andu ci muno na no wega muno andu mamenya mayuri na roho andu nginya ni marathaga ya no wega mamenye gwe tandu kuhingo ciothe andu mayuragio na roho ni marathaga gutiaga ũrathi na metau ningi akwa tau ici ni ukoraga ringi ni kinyihire taru he ndinjirite guthite nakio ati ni marahitanirie andu mahitani mundu agicomoraga ati nduri wa dada gicomoragwo ri ateo te ndigagikira ringi iki na twimera atiriri ciugo iria andu maragia mahitania uria ci affectaga muturire wanyu wa kihiko. Yes. Gurika hende Archbishop ndamuri ndiriraine akigweta ati uria twaragia ciugo ciaro na no ndigakwenda ringi Baruthi ndigire ndira ife ndira thikira mwana tari jokes ana ko tumoro mucio turaria marona tari jokes na ndiuga gutiri kindu kiuru takire ragweta atari mutumia umwe ati ndagitwo ni muiritu umwe ati ndagitwo na mamu wewe mundu wa farafara kihuthire kio huthagira wi mu maraya ruri hindi ndari ona na mundurume no mamu wewe atia so ugire mwathani ni ndahoya ugeka kiundu kimwe mami akamenya ndiri virgin wewe ugeka kiundu kimwe we Ngai ugeka tu kiundu mamu akamenya ndi ndorura na me ahikire wa ahikari muthuri no aremirwo wathi kwa ndagitari ri gwituka te hemeni yake ni very strong ndingi break kora uguo miaka Baruthi ndiuga miaka eri mena muthuri ndari ahota miaka ndari horo ndikuigira Baruthi miaka eri nginya muthuri akimuigata thiku 700 ma kindu muthuri akigata mutumia na akihikia mutumia ungi tau ni aremwo nginya ndagitari kimura haha ni urabatara hinya makeria uria gia mukombero na mu mihogo na andu na akihika kungi brother agithimiri igana mafosiri bathie fasting ya nduku 3 mamu ndakimenyire kimana ndetikia ndori mu maraya kigo kiri aririe nikyo kiamuhete ugiteke yuge ka kiundu ukamenyekana ciugo irio aragia he muidia ni urokite ha muidian muislam
Kanitha? Nĩ vacia ndamwe kana. Ahĩtĩtie njĩra kana. Kuria mai na mutumia wake mwana kiria riu he kuria aragikara ariheirwo mukawa riu he mwiritu akanitha ruta wira mukawa uriho arano mundu mukawa-ini aroka agikara na stress akaigu ka mundu white man akoragwo na stress akora muthenya mbere kore na stress wakire na stress ari ku mukawa-ini ucio gatatu na stress ku ikimunia can I talk to you please? Yes. Kimuria tini how I look stressed. What is happening? Akimutaria kimwira kimurore kwena murimu gitenda kironda kia hoguo afu nda yake ibite gasi na ageretie guthie thibitari kaheo dawa gathondeko ndahonaga ruginya cine cine cimuri hagira kundu kuu aya bikare kundu kuu na ruri na ena ruru ingi muno kuu ni kari karatia akimwira tiriri I know my pastor can pray for God to heal you. Will you allow me to get to my pastor? Mwiritu wa wira ni karagona kwa twatho maha kana mani haririkana mwiritu wa wira akimura will you allow me? Why not? No ibona mwithiramu ndoikiria why not? Enomenya uyu ni weru wathire kuhoya munene mwiritu aheo rutha amurehe maroya gari maroka ginya kanitha-ini bahati njegari maragora ndina ndira na kundu kuria ndira kanitha-ini kahoya nao marakinya ona ndu murogana muthuri na mutumia moka njirania mwiritu wa bama guku mwiritu thoma kanitha-ini unaona nĩ atarĩria nĩ amũhunjĩria kũndũ kũrĩa na rĩko mawe hau no hunjĩrie mũndũ mwĩre okerore ũcio ĩno thaa ici toguo mwĩrĩtu ũcio arekire imagine kana wĩre nginya neighbor kana harĩa mũrutaga wĩra athikĩrie ũcio ĩno aigue maũndũ marĩa tũraria haha ĩno mena kũmũrehera mũrehire tongira ofici nake arakĩnjĩra ajira Muslim but I know Isa performs miracles ndamũra repeat again come again there Isa nĩo performaga miracles ndamũra do you believe that? Yes, that's why I'm here. Ucio kuhuthagiria wira. Do you believe in miracles? I'm a Muslim, but I believe in miracles. I know Isa. Okay, sawa. Tuteremke gota, twende pale. Ndagikinyaga haria na iratu. No nginya arute. Mwaki uri uragurire my brother. Things are coming out. Things are coming out. Feel them, they're coming out. Then gasi aje kuma, aje kururuka kigasi. Tukiko, oh man, now I'm lighter. Thank you, I'm lighter now. Go your way. My Jesus has healed you. Hey. So I'm talking of yesterday. Na banye from oh ira ndari kuniketha aikowe hana hena murimo bado kugiite. Tugithie na mbere kwarĩrĩria maũndũ ma tũrari mama hoya na ũhoro wa kwaria kũhoya in spirit na horo ũrĩa ũbati nginya kwaria na thiomi ũbati nginya kwaria na thiomi etĩkĩria Ngai nginya mũrimũ wothe ũkũgiĩte nĩ ũgũthira henda ndoragĩnĩire mũthenya wa ira barũthi ndanda ũcio arotire kĩroto na kĩroto kĩrĩa arotire ekĩrĩtwo indo gũkũ indo iria ciĩkĩra gũkũ cia mĩrimũ gũkũ mũmero no mekuma hau thauti yake kĩrona kĩna mũrimũ wa mũmero so sita akĩhũrĩra thimũ kĩnjĩra agĩthikĩrĩria tũkĩhoya o to ũrĩa ũthikĩrĩria haha na agĩtĩkia atĩ Ngai nĩaramũhonia ĩno mũrimũ twahoya anjĩra gũtahĩka njuĩrĩ akĩanjia gũtahĩka njuĩrĩ ciumĩte mũmero rĩu kĩũria nĩ atĩrĩ njuĩrĩ ciokire mũmero ciaingĩrĩrie atĩa ĩno atahĩka njuĩrĩ thĩna ũcio no gũthira wathirire meaning njuĩrĩ ĩyo atũrĩte haha mũmero so who knows maybe kuna kĩndũ gĩkũhete na nĩkĩo Ngai akũrehe haha ndũgũra bũrũri show ya ũmũthĩ ti ya kawaida kuna ndũngĩ mũno mekũhona kuna ndũngĩ mũno mekũohorwo henda ndatũrĩte okagathikiria show citũ atĩ tweka atĩ na kĩo tũrahora fibrosis mũno na imũgiĩte nginya cyst irarĩ thĩinĩ wa nda yake agĩtĩkia atĩ ũguo kũrahoyo kĩnyita kĩgĩtĩkia ũkĩrĩ kĩkũhoyo nĩ yathira ĩno menya rugĩte nginya ndagĩtarĩ athirwo confirm ndaretikagia na ira disappear na disappear ona anyandĩkĩra message ĩro rĩu ona nĩ weno ũrona haha inene mũno haha just na nĩyo mũthenya njĩra so meaning no korwo kwĩna kĩndũ kĩrakũgia but through this sermon Ngai akũhore na we ũyũrie nginya na thiomi Ngai no atũtũme tandũ andũ arĩ barũthi tandũ andũ atatũ who knows Ngai agĩtũma tandũ producer tone producer haha nĩ arĩirwo wow karibuni sana nigetha twaranĩrie nigetha tuigue ũrĩa Ngai arenda tuigue this is a special Thursday na ndikwenda tu one Thursday no ya kawaida ona ni Thursday Ngai harĩrie ti tandũ wa neighbor no ni tandũ waku oya mũthenya ũyũ wĩ waku
tukiharuka hare tukihora mundu ucio ri no me arugaga I believe in miracle anjira my pastor I believe in miracles gakena ma gakena kama say it again to ora confess ora confess na ndiko ndio na biginya ma confess ya life ni no goyira na thio mothe ni no gohona mothe my brother uri no yagucoka mothe ndiro mahangira daga na niko kwina andu ni ndiaga na impartation ginyo heho cia roho mothe wa Ngai Fabde kagwire ndo nigetha tuthii na mbere. Hey brother ndire na gandu rangenirie muno. Brother anyonire niyo na ku Matharaini. Matharaini ona ku gwito ri. Hende thiete ku jona ku Matharaini hende mweri. Kwenda ndite tukoni dawa ya IC. Gahoera ndo kumukiri na roho muno. Brother aikarite uguo. Atikira muthani mwathani ko tangiheke hoya gira ndo cio. Muyirugire roho uguo. Eno me brother cio kuma hinde yo ndirathekagia ndo makona thari jokes. Brother cio arikara ukando mera 50 ndire gwikana rimwe. 50 kwa pastor de connect na grace yangu 50 tu. Wow. Kaka karigo maruma nikio brother. Kamuya ino ne yake nayo. Just need de connect na grace. Ino me brother usikinya ne tukire pastor. Ino me brother usio daisi aiko he mundu hotho na wado moro jinwe. Wadu kinya menyete maundu muno. Age connect re. That's a boy ndenda gonie. Ndarorire kiria na kio gi connect. Acha. Eno me ginya umuthi brother ucio ginya umuthi. Na ni pastor na ndere ya cover yakwa ena kandogi. Eno me ginya umuthi. Include ginya ira. Na andu mere igana rimwe. Lero no mundu atume are connect na igana. Just 100 bob. Wow. Tadu ni kira mata is that faith. We take te muthenya umuthi show ino ya umuthi ni kujejia. Eno me brother ucio kire atia. Hende ndio tugiaka. Tene turahaka na ngimura ni ndina kioneki giagwo kana ndirako hinde ona tajite gwaka hinde ni to ajagwo kana Grace ya Ngai kana menyugire atia okiri henya te ndoka kuyira Grace ino na bahasha kiondeira Grace ino eno me kuma hau brother nego ndiraga andu ha maiga ati kanithini gukire mundu ena HIV positive athirite ati agwo mona atathira ati ko amuhoera tondu ikarite hare Ngai akimuriria uwe murimu ucio gini gukunina hinde amutiri ko hare muhoera aurutire kimugambo kinene kimukayuruko ago ndo magicine yakua ahede okiririo guo ri akiwe na hinya mwero akimura ni athini ahona tando mwite Mombasa athire agithimo maita au ni manana ni ndagitari tofauti kuna tukauti muri mutocio ringi ora disappear no rathi na ro agicoka ru ni akigire hinya no cio ni rathirire eno me aracokire andikira brother 1.1 million brother asoka hora mundu gina cancer ane karo sekia 600,000 brother jiraga ni pesa goko tirena goodness nego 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 nake 50 na igana 52 ari Friday kanitha-ini akejira muhunjire ni gwanja ndiragurire no ndingia ko tajirite jake okare ngimenya ni okamenya oyo rigithe ndago connect na Grace tere kenyone kana ena ngoro iria Ngai endaga oka kinyandikira message ni akinya ngimenya ndikomwita ngikara kou na ndicokire message gwikinya nginye kom na emwe ngiri hawera ngina ndo ndigiri kene ngimurgi unyuothe kaide moere maguta mara na mungimwira nyitira maguta maya nigo hawera ndo nyitira maguta maya ndagwiti hende igwe he mundu enda kwano itigano itinengera maguta macio anjitagiriria uguo ngirikia ngimuri okwendaga atia riu ni wari wa mwico akijira ni ngwendaga tu ugethie njake nyumba tondu na kiwanja na kiwanja nginya gia kanitha unjire thie njake wanjira uguo ni uguo ngimuri okite kujira uguo ndugikihoriria thimu akijira asa ni ngwendaga ngogeithie ngimura kingeithie ngimura muguta moko nyitite mamukire thie namo brother no guthira thire oguo tu nikiarayirite na ithuĩ twendete thimũ na twĩ haha hakuhĩ we arokĩte tu erwo thĩ thake imagine oguo baruthi gwaka ona ngĩkĩhũra thimũ arĩria kĩwanja gĩkĩ njake ona ndarenda ngana thimũ kĩwanja atĩ ndĩmũgeithie ndĩmwĩre athiĩ ake tondũ nĩamenya atĩ ndauga ũguo te nĩonete harĩa Ngai amũtwarĩte kuma etĩkia ũrĩa kũrario na nĩkũ mawĩtĩkia ũrĩa tũrauga mũthenya ũmũthĩ na nĩkũ wĩtĩkia atĩ after mahoya ma mũthenya ũmũthĩ mũtũroko gũcenjia completely marũa ũng'ang'anĩte megucenjia completely ona kehiko completely that's the thing gaka ni kahinda gaku na ni kundu regeje gwikira na guhotanira eterera one Ngai ni agwika mundu wire Kristo ari akiuga tu uri hau uri that's it wenda no me mundu nginya ndikira hajiro gwita muhunjini ndira mundu mingi uga kaundu kare tu kuigwa kuga oguo tu
Ndio nake agukite tu o umwire thiu wake. Ndarokite ndagenda mahoya. Na nikina niguo ndu matatite maguta. Ha mundu uramenya waria kiugo tu. Bas. Ndabatara mahoya. Yes. Arenda tu o warie kiugo. That's it. Oguo tu. Ona ukirenda ha borothi tha ici. Marenda tu gukinye tendo mari na thiomi magical na thiomi. Marenda tu oguo. Mari magical na thiomi tu. Oguo tu. Ati kwiro tu ni kwahingũrĩrwo arie na thiomi oguo tu. Hatiri undu ungi. Na gutiri kindu kiega ta mundu witikitio guo tondu kiria witikitie mano nginya kigi manifest ino ndirikana hiyo atorutani hindu wengi tugo hende hiyo wale declaration ati wagwe tondu undu ucio no hingaga declaration wa memeki na hingaga ndende kiria ndu ndamera ni he undu ramakirie mutumia orokire ndari maguru ndari moko ari honaga kari oke kanitha-ini ndari maguru ndari na moko ni mutinie maguru na moko kiria ndire handu ona mugiko mukinyire tene atia no ni hindi akinya no kumwita na oka mureithi itu akira na akatuikara haria aje muhunjia ndinoka uhoere hone ndiratukanirwo ndiratukanirwo aje ndimuru na ndirahuthira ndawa no ndinoka uhoere hone ndoka unjokerie kiuria giki kimwe hoyagira andu makahona niki na ni no ndiranyua ndawa na tibe wiki by the way nijigwete andu ingi muno magi complain uria wahoire kuhonoka ndari ya mwana nginya umuthi na hoyagira andu makagia mahatha weliu uria wahoire kuhonoka no wahoire kuhonoka ndari ya mwana na hoyagira andu makagia mahatha na we ndari wainde uyu ajuria tira muhunjia nie ndanjire kuhoerwo ndi mugima ta ndi muhonoku ngianjie kurora maguru ngihoyagirwo ndi muhonoku maguru magibutha ngihoyagirwo ndi muhonoku wetukano ndinigio maguru ngihoyagirwo ndi muhonoku ngitinio maguru muhunjia ndirio muhonoku nikio na maguru makoma hana uguo ukihana uguo na nginya umuthi no thikaga ati no muhunjia ni hunjia gikinya YouTube na nginya Facebook na andu makahona no nie nginya mundu genya rikire text ya rajuria tiriri nikira hoya andu makahona na we ndurahona ndiari gukanjira ati na kiru kiu ndurite ndiciritie ndurona we no yo ngiuka tani neturogira by the way turogira muno atokwe haha umu tokona ke ha nigetha arie na thiomi umuthi na niga tumenya onoko no rigi na thiomi ni cieruhagio ni rumu no gutoragia na thiomi cia 2010 2022 ona ningira muthani njeroherie taru hoi ni ndahoya muno gwiciria ni tandu wa show ya muthenya umuthi ndiakoma kenda na nuthu ngihoera show ya umuthi nigetha andu maiyurie na roho haha na ndira muthani jihoria ringi muthani tu jihoria tu ringi muthani tandu naruto na maiyurie act tu na maiyuririo ringi eme mutumia ucio ndamucokeria kiuria ndiramuririe kiuria kimwe Musa ni atondoiraga ni atumirwo ni Ngai Ngai rigia kumuhonia gutondoira niki amutumete gutondoira kwa kimutuma ne menya ne atwa ona tigo guo na ngambire kumuhonia ona tigo na kumenya ona Musa arakimwira ne tuma Haruni ni ndondoiraga kamwira ngokona kanwa gaku ni njuyo guo ni ngokona kanwa gaku ndire ndo gitondoira koguo kwi gutondoira kungi Ngai nda gutondoire na ndagikuhonia nigethe gocithia na gutondoira Nagani, dia muda foro hera ndo kumaga yuka ando ta Eutychus marago flow ya gatatu bagathie kama komero go magariuka na rera timo le nyoda ntado gaso ikani ntado ada mundu ariukio mundu no nda nira muhota da ndarariukio mundu ayo Travina cia mutiga mereta arwarite na ndana muhoera agwa apoprodictus nida cia muhonokia ari gukua na ni hegara muhothia ra mutwarire arenda gukua twarite muhothi na ndio mu front ro kweru thai sirike magenje kuuria kiuria ti ni ndi muhoi muno ona ni hoyagira nginya andu no mai mamu ndi muhoyagira ndahonaga tie kuga uguo na riu ni ndiramenya case icio nicio nyingi muno mayani ko thai sidia mugire moko fruit ndaigwira uru muno ni ndaigwira uru muno ni muno piu na dina kena ni tukona meeting na my wife ya Mondays
na tokera meeting iyo twari meeting ri ni tuthikagirio ri roho araria thini wa meeting iyo na tando roho ni aragia muno meeting iyo itu ne weekly general meeting annual weekly general meeting twari ari Ngai akijari gore murakigira mu fitiri na mundu fulani nitukumhoera tando ngomarenda kumusonorithia ndimora no mundu fulani Ngai niakenetio niwe onoko ni ahititie hindi ndacia Ngai ciguru yake na ni kombara ringi ngimona no he mundu fulani ndimuhoire maita maigana ona na ndigwa gapping yake ni yathira time yake wikara thini yathira na higo so ndandi kumuhora ndamwigira moko uguo njigu iguru yake ria hingana na ngigwa time yake ni yathira na mundu ucio ni gukua no ndungimwira mundu ucio ndimuhire makeria maita manana no higo so ndimhoyaga njigwa uguo so mandikira mawe fasani ndagieka time ya mundu ne yathira na ndio ndingika gira mwa futari ododo ko gia riki nire no ngare ni hona nagia ni ndika mutori uria Ngai arenda gwika nieke ni uguo ndarekereria ni ngenda ka nieke gwikira mathamire twandikirwo message mutumire murahogera ni yakwa ndrigwira oru muno to ndendaga atuke testimony ndirarega no renda igwa to ndirarega Ngai ona ni ndirigwa mundu ne guthii no ndirarega no guo until madira ndigwira ni kwarema nditi no ndondo amukona iguru na ni umenyaga mundu ni kona kande kona futhi no to hathi no acuino umenye kona ndu mahona na no umenye guti mundu wahona no igiro mundu guko umenye mundu ko na hone wiki mwe githira ni kuhona taru ale mai mira ko service muthanyira ngireke ndemu ri gutiri kindu igwire kina hinya wa Ngai taira na ndeme hena maundu mana maya ngiye kuhonania na ni ukomenya so umuthi andu ni mayuri ro farothi na umuthi andu ni marahona na umuthi kwina ndo connection cio ikuhinguka na umuthi kwina andu ironda itahonaga ikohona ironda cikarite ko kaida kanene ironda iguthira na mahone na umuthi kwi magogona marabara ritio fururini meguthira hinya tiga ndigwe ndauga kwi magogona marabara ritio fururini meguthira hinya Mundu that case nimeombea mama yangu apone miguu na mikono na bado inaenda kuwa mbaya. Why? Ateruga ahoire mami wao. Yes. Ahone moko na maguru. Yes. Na no gutwikara twika was. Yes. Ni ugu ni kamwikare mwiri ikare hau. Ikare hau tu na ajeo. Ni kore igoti lia spiritual igoti lia appeal. Fundi funny tawni ditkiti guti udo gya tawdaga na kega to ma ngangane ngangane na mamoyo ni tawo ndona ga Ngai no ase jiginya report ile to wale ti report heze kendo ndo nawe aha na ni aso kile ke report yake yes gire gutiandike to marwa mako ni lokwa Yahudi na utiandiko magi so ndi ndo kwando ginya kodo ko mondo magi so for the ni jo no gutuo mondo ni afatie ta himo twena ke muthenya waira turari na kirema no weka wega ni guka tarimo mwenye ni gukwe gukuaga na kodo noka ni agia kuwa that's the thing so gukena maundu ta macio mathia na mbere uguo na nagukuri cio hota icio no undu ucio no hota gucenjeka thia kiroho na he maundu ngicenjia no mahe andu maremaga ko euga apiru ri uko na apiri cia kiroho ta Hezekia akiri apiru Niko sokia kesi yo ne no gicokia ndangona kesi cia mundu ukona mundu mani agia kuwa no kesi mukahoya mundu cio gacoka muoyo ga mundu pio tuno njira atiriri ni wewe guteka mundu guka kiumia kiwa go hano nona na gitithira gatokite that's the thing no ginya na he mundu ahoire mama madigwa mamundu pio mama ni ahona gwe muru andu ni ngana ona gofutira uguo tuginya ndira ngadu mwire tu tugitwo ni ngoma no na nyoka ya Blackida after maudo turite hithite eyubura akiwa no eyubura na nionete kesta icio na ndiria ndo muthenya ira togo murajiri muhuje ni gwenda gukwira nginya mwana uri nake no wakazi ni yako ona nduti dada ya kazi niyo wako ona ndafaga nyingi kiria
na augura uguo kiho kiraturite kia wira kirohoka na kioka augura mundu mothe rekete ati ino me aratahikire nyoka black kifadhi wa ndora akiria nini hodi ketuigire ha nigetha muthe ni cio maigani muno haha nyaka ya black yo aratahikire na kodu nileta mundu nikio gya tuwe chance ino tobe tugutaririo nindi na ndeka nini muno cia kwaria omothe nda tu engaging prayers nigetha tutangathe ria turi cenjie na nginya makomba kumaini na goguo pio etikia ngai matiko-ini na ringi kuma mothe ngai kwina ndu areka Frodhi yako ginya ndo kwina ndo thaicio ginya to turajia mrengo tariki urugari kiruma na thini uguo kabisa na nigi ureka operation thini wa mere yao na mirimu gera disappear just like that itikia tukirikia ni kwandika no testify uria kohanika na no wega werekereria roho wa ngai uigo heke ndo takirenda kumagia ndo githini ndo kuwe wike gitiume sasa wewe nikiume neni agikone kira go broka gitiume ngai agoco na barare no thi hare ngai arenda Frodhi turikene hetu gira tore wow uthi kindu kingiragia ta patio ya oira ine je hagu hendete muno tondu ni jui ni hateithĩtie andu aingi maigua uria ngai areka orogo gona he mundu rajiria ati ni akenaga muno kwaja ajiri muhunji isi ithi tarugiro mabarothi mawira isi mane mawira mothe ndi mafondaga haha ni getha mawira macio andu matumare ndikariganirwo no ndo hota gutindokeria mawira macio mothe na ringi ni ndo gutengerania na time tigane hato ndingiaria tiga tongerie time by the way kuongerera kutuongereire time no tuteithĩtie muno rugu mwenye idhani guthira idhani guthira koguo time ya kuongerera thira testimony tuga ni thira no we risk ko geira re twekirire ni ndo baba ore waigire na rugamia the rest of the year akoretwo mwihokeku ure warugamirire ithaa riu ria keri ati akoretwo ari mwihokeku tacoka ringi ati arugamirire kahinda kaigana atia mwaka mugima koguo no hagi ungi auge ni mwaka ungi cio ungi nake ni arugamirira na akoretwo mwihokeku Frodhi gwetwo uguo ringi ure warugamirire ithaa ria keri ria reverend ria gukorwo haha toguo rona ati akiwa na arugamira kahinda kaigana atia mwaka mugima na Frodhi ni tuguka hindi mwe jitikire tu muthenya muguka onako twakona ndeke 10 onako twakona Thursday tuhoi hore ya partners we bless them mama bless them imagine mundu akirugamirira mwaka mugima urezi ucio ni bia cigana na me matiwe rego gweri tiga ne mundu ucio ri yes I mean riu tungerikia show hau ba igethire handu tuthi turajia kugu heke ndo tuoragwo nikio yes part your testimony na ni njaga muno imagine so Frodhi ni kurikira ihenya muno na ojitikiri no nja kurikira muno no gwenda ku highlight no hakinya ne thiomi ni gwenda ndikideka ciga no haha thiomi tondu kumeja na hau muno so tuko tugucothia mithemba ya mahoya na Frodhi tucokere tu Efeso hari na ihenya Efeso 3:18 Efeso 3:18 na nwega wiko hau tafadhali oya handu ha kwandika oya karamu wandike uteithie mundu utari ho na nikena ni aria mandika point icio ginya hare kire-ini haha YouTube ni tadu mundu ginoke na rone ki muguthomoga na menye so rekeni ha mundu andikire ciothe iringi ciakire ati wow he mundu ciandikire hau ciothe God bless you so much so Efeso 3:18 rege atiriri ona kuhoya muhoyage muno mugithaithanagirira hingo ciothe muri na roho na mugikaga uguo ri muikarage mwihugite na kio ucio no maru ke 18 tacoka rege ona kuhoya muhoyage muno mugithaithanagirira hingo ciothe muri na roho na mugikaga uguo ri muikarage mwihugite na kio kinene mugithaithanagirira andu aria amure othe ona kuhoya muhoyage muno mugithaithanagirira hingo ciothe Efeso 3:18 Efeso 3:18 tacoka rege Frodhi ati ona kuhoya muhoyage muno mugithaithanagirira hingo ciothe muri na roho na mugikaga uguo ri muikarage mwihugite na kio kinene mugithaithanagirira andu aria amuri othe tacoka rege heke ndo gwikingira wega Frodhi vacio enda guthomera ino yakwa hau iri guthomera ino ya hau
ona kuhoya muhoyage muno mugithaithanagirira hingo ciothe muri na roho na mugikaga uguo ri muikarage mwihugite na kio kinene mugithaithanagirira andu aria amuri othe eno getetire baruthi na muhoya hindi ciothe na mahoya mamithemba yothe. Okay. Na uguo agithungu yugitwo ithoka iso prayer na muhoya hingo ciothe na mahoya mamithemba yothe mugithathayagia so gwana ndira patio mahoya mamithemba yothe mahoya na nikio hindi ugitonire baruthi tugenda gucuthia mahoya mamithemba maingi muno na ria mari haha ni moi tucuthie mahoya mamithemba fulani tugocokera na ndirahutie the prayer of binding and loosing. The prayer of binding and loosing. Binding tado ai ko he ho baruthi ndihuthiritwo ru ni riri I bide so orohaki. So from to the Matthew 16 19 Mazai kumida tuma na no no mira na hinya muno tonde yatha highlight modo mana gatha nyinga hendereda Matthew 16 verse number 19 the prayer of binding and loosing. The prayer of binding and loosing nikige kirohora nikige kirohora tado in fact hore prayer and binding and loosing ari gwetetu retire kuigata daimono nega ko hingoro cia uthamaki. Yes, nega ko hingoro cia uthamaki wa iguru na kiria o giothe ukoha guku thi nigikohwo iguru nigiko one Petro rero to neguo kana ne amenya Kristo no ero nega ko efunguro na kiro kiria giothe gikatia ukoha guku kiria giothe ukoha guku thi nigikohwo iguru so kio ki kuhora to lose is to permit nego tekeria undu to bide nego giria undu so go ne totere ne ugetekagiria maundu no kagiria maundu so ero ndenda ko hinya ndenda ke ha authority ugetekagiria maundu mamwe no kagiria maundu mamwe so tutini ni ndai muno no yo tutuga ero tado dasa nedigo tam ne tam ya judiciary ne tam ya hotika thini wa magotini utuko we mwenyewe ri no arekererio we no ho ne tore tuga kuhona ona no ke hona kuhoro so we no arekererio na we no katia so era na niko kuonia tathoma rige vacio nega ko hingoro cia uthamaki wa iguru kiria giothe ukoha guku thi nigikohwo iguru na kiria giothe ukohora guku thi nigikohorwo iguru tobe tutukenie baruthi hago tondu imono kana ro kiria giothe ko tinde muno ero giothe guku thi so giothe ko no tuge kindu giki ne tokegiria ne togiria cancer ndekana igire tado cancer ne patia kindu giothe ne togiria HIV ndekana igire ko no togirie maundu na twitekerie maundu ne twetekerie thayu guku ne twetekerie okote gutonga wingire guku ko wiru ne wewe na hinya na nikimo ndikumugete ungiacira kwa mundu akonyitio geni thayu akuga ti guku koguo thayo ni transparent Ibrahim wiru atirire wewe kirathimo kule gwothe wathi wewe ndari mo kahe kirathimo we ni kirathimo koguo wetekiri Ibrahim gwaku ni kirathimo kingira gwaku so kwe ndo honye baruthi na kwe nginya muno ngoma abara maingirago kuingiraga bara ona ko mundu wa thina akingira gwaku ndukana ya thina so koguo ni gwa rero Mathayo 18 Mathayo 18 18 ngumwira atiriri nama indo ciothe iria mukoha guku thi ngumwira indo ciothe daimono kana indo ciothe no wega riri no ya tutore Bible riri kiria tugite tuzigambe gwikira na rafu okay nditikirie baruthi tatajiria muharwa nikitu tukire tengeru ningi muno 16 no riri angiraga gukuigwa thie kuri we mwena mundu umwe kana eri nigetha uhoro o ajerie 15 orai na moro wa thoguo ngikuhia ni baruthi agejeheria ri yati weka atia kumoneka Facebook thio muoni ri hia yake ati thio muoni na basi ni rafatare post mono kwetheria ndo kamwandikira kondo mwandike status ine ando kamwandikira Facebook ine abo mukore so nanu wega mundu ahitia turumire principles ya Biblia akomo ndo kohetheria ati ni arakiria ati so kira riki hau mtika twara ati wikiria sai na ndu ndo vati to ati kasai na moro wa magu akikuhia ri moro wa magu akikuhia niwe waneherio marugo gata thio muoni ri hia ri yake muhundu inyueri thio muoni ri yake mwana moro wa gatatu
muthe kinya baruthi ana muthe pastor muthe na bishop muri ere muthie ndu mwite hando inyo muri thie munywanire cai na angikoigua ri angikoigua ni mwacokanirira na murathogu arafu ndio the context ya andu mekuya vasi hizo matumire andu tigo guo ekenje kwandiko thaici na andu magaga guthoma mandiko niki handu ha cai uria marumagirira cai etege marumagirira mandiko na rikiro ma utakire mundu wa post verse teno hindi ya cai na rikiro ndu ocio othe no moke matonyure ha eno ege post ko andu manyuagira cai makenyua makamionaga ri arafu mbona kama atia no riri angirega gukuigua thie kuriwe mwena mundu umwe so bado dokinyite kwa kumwandika dokinyite kwa kumwandika so mwaranirie kwa mari mwitire horori jita nituthi tumwaririe no riri angirega gukuigua thie kuriwe mwena mundu umwe ate mundu umwe kana eri kana igana eri ti atatu ti atano ti 10 omwe kana aya nigetha uhoro wothe umenyeke wega ni undu wa tunua twa aira eri kana atatu bado ndere kinya kwa neko kugo ugiakinya thenia neko reke tuthie nekagirwa na akiagera kuigua cio ira kanitha ko ona ti Facebook le kanitha ruwe kanitha na akiagera kuigua kanitha kanitha naguo mutwe ota mororire na tamwitia bia cia igoti aru no athina ku Facebook ko na stage ya Facebook agerogira we hanene kugo kanitha no ginya koro ahitugire kanitha-ini akere kuigua kanitha wo kugo mwenake murieri arafore mamwitire ndore kana tatu kuma ho mutore kanitha-ini are makanitha are mutore Facebook na WhatsApp ara kumutara ginya Instagram mutore riu no tita tigana kumutara ku so arafu ngumwira atiriri nama indo ciothe iria mukoha guku thi indo no the context now the context ni yake ni yakuhanira. Because if you are supposed to interpret the Bible, no ginya oma interpret na immediate context. So doge taura vasi utakomenya the context ya huguro yari horo wake. Because there is a flow. So flow ti ya daimono. Ni yakuhanira. No, the problem we have Farothi, to yaga vasi to kametua. Ate no ni ya bai ne ko ha ne goma. Ore how ni horiwe. Gumwira atiriri nama indo ciothe iria mukoha guku thi indo ciothe no na ti mundu kana ti thei muno ni indo ciothe iria mugeka atia mukoha guku thi ni ikohwo iguru na indo ciothe iria mukohora guku thi ni ikohoro iguru no nyita iria mugeka atia mukohora guku thi ni horo iguru so hena ndu muge no tutikani na Farothi tukona ihoya ria kuhana kuhora now kiuria ni riri niki kiroho gikiohoragwo ni toro ni daimono Farothi acha ni toro ni majini hau keke gudome Amplified Bible tafadhali yako na Amplified Bible hau to postera Amplified Bible hau uguo Amplified Bible geta 3 verse 18 true I tell you whatever you forbid and declare to be improper kwa kendo gana mwagiria na motaka ndagikitikiega kansa tijera kendo gikitikiega onyo yuyo ajo hitimwega ondo cio mwandikira ri and unlawful on earth kereria this is the original interpretation of the Greek word which must be what is already forbidden in heaven tikano yo Farothi so meaning ya verse nduga tiriri ati Farothi to igudani ha to hakindu ati iguru rikoha tarite kumenyaga ifatie kuho ni turera iguru by the way atiru kwa ngai gitiramenya ati ngai ndiramenya go ati njohi ni fatie koragwo family fulani ni thitoro ha njohi guku nigetha ati iguru re njohi that's not the original meaning of that verse. Original meaning of that true I tell you, whatever you forbid and declare to be improper and unlawful on earth must be what is already forbidden in heaven. Ko kire to haga guku thiri kire tu gatikia guku thiri kire tu gire guku thiri ne kire kigiri iguru so I ko kendo ne kigirie kore iguru na ithu guku to gike gitikinyere guku tondu Farothi no tuge tiriri guku andu matiguku matakinyeti miaka igana rimwe tondu Bible iguru ne ribete uguo ko le totikirio sa ino gikari kire tiriri and whatever you permit and declare proper and lawful on earth must be what is already permitted in heaven so kire more tekerie guku ne kire gitikerie ko
That's the meaning of the verse. Wow. Fogo kwa mutumia bene na mugirie. Na mugirie. Okera borothi, gweta hau. Agora mutumia bene. Eka mutumia na mugirie. Na muthuri bene na mugirie. Ni mugirie. Tiganake. Na ithu tubati kumugiria. Ngoro ni gegete. Kire geto ni iguru twakirega. Aikoni iguru ritikirite uhike, ukuhika. Gutire muchawi, ubati kugiria. Iguru ritikirite. So, kire giothe kihingurito iguru, tuhingura guku thi. Kire giothe kirege tugakirega. So, niki tukontrogo niki? Ni iguru. Bati kumenya ni maundu mariko mekite ati. So, Frothi hau uguo turathoma ri. No igua ndaimono hau. Acha. So, praying, binding and loosing. Toya ngoma. So, now the kiuria ni atiriri. No hote kuha ngoma. Kana no hote kuha mahinya moru. No demohe na ihoya riri. No demohe. Hey, taviruka datini. Na urikane umutari tora concentrate muno. Da kire gatuma concentrate ni ihoya ri muno. To nerio common ni muno. I bide, I loose, I bide you. Ona mukoni mundu giko wa Faraoth, I bide you. I bide you. You bide Kevas, you bide Kevas. Toro mu baidaga we. Tede ndakoha we. Ndugatherema. Oh, ne kwa mundu kwini ni akoha. Ni expire. Kukire ndu mato mahoga ndu ari agio. Agwira. Luka datini. Kumena ithatu. Tuthomera mwari 10. Nake agikorwo akirutana thunagogi-ini emwe muthenya wa thabatu. Na riri gwikorwo kuri mutumia watuiria ari murwaru miaka 10 nenana ni uria agwatitwo ni ngoma. Agwatitwo ni ki? Ni ngoma. Arorite ntandu aki? Sokeragi hau ni hodire kwa. Nake agikorwo akirutana thunagogi-ini ari kanitha muthu wa thabatu. Na riri gwikorwo kuri mutumia watuiria ari murwaru miaka 18 ni uria agwatitwo ni ngoma. So ko ari murwaru ni kogwatwo ni ki? Ko no rore ntandu wa ngoma. Ino garo manyiti uguo. No rore ntandu wa ngo na riko thunagogi. So ko ngoma ici ciari fani, ciari njogi, ciari ngigu. Tandu ngoma ici ko cia njogi ni stare, stingiamutikiretie athie kanitha. The fact ni yamo tigire kanitha no atoge na kema ge kanitha lakini ndo mahoma makuma thutha matine hinya aikoro mamwetikiri oke mahoya maya makoria na thiumi na no manya ni ko basia waje go furu waje go torekani ke mahoya hari we no urito go na thiumi aroma cietu mogi so awarite no muri mocio ke ai morwaru ena daimono nekani so na ni uru muno gotera kanitha we aita no daimono na kuhinyereria ni Frothi gwero le jugaga ni ona ingirwa digitera kanitha niĩ nĩ njoyo na gatanda nĩ ndorwo haria yarĩ kanjoke nguo nĩguo nderie my wife niĩ ona ingĩrwara ũmũthĩ nguai mũndũ arĩ haria angĩkorwo ndikũhota kũhutia nĩ njikare haria no kora hutio oho ti ũguo njerwo haria mbere hutie ngomete hau thĩ njonore ngoma mũtumia ũyũ na ndaimono na mũrwaru no nĩ athire kanitha ĩko ndathire thoma hau ũrĩa mandĩko marauga nake nĩ ahocereire ahocerere akaremwo nĩ gwĩtira ona atia koguo nĩkĩ atũmare mũno gwĩtira nĩ ndaimono handina bata na kuu Faraoth tũrĩ kũhunjia kĩhunjio kĩu ndenda hau hangĩrauga atia nake Jesũ amwona akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ wehereirwo mũrimũ waku onerwo kũ kanitha-inĩ ĩko ndarĩ kuo goka haraifu gwĩna bata mũno no wonekere haraifu no wonekere haraifu koguo goka haraifu toro ũguo no wonekere ũguo no ũtũge no have your encounter thĩinĩ wa haraifu akĩrwo atia mũtumia ũyũ hau nĩho ndĩrenda nake Jesũ amwona akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ wehereirio mũrimũ waku akĩona no wehereirio kĩ mũrimũ waku tathoma rĩngĩ hau tondũ nĩho ndĩrenda hena kiugo kĩritũ kĩ hau nake Jesũ amwona akĩmwĩra atĩrĩrĩ hallelujah mũtumia ũyũ nĩ wehereirio mũrimũ waku Jesus Christ rĩu ona ndĩrakĩigua ta hau mũndũ arigwo atĩrĩrĩ ekũhinyĩirio nĩ ndaimono akarwara Jesũ eheria mũrimũ ndaimono ciũku ndutione baada ya gĩthũngũ gĩtĩte atĩrĩ woman thou art loosed no wohorwo koguo nĩ ndaimono kũmũgiaga yarehe mũrimũ no we no wohorwo kuma kũ mũrimũ ũcio no rũthikĩrĩria haha gũkĩgĩa bunjo kĩ maũndũ maingĩ atĩ no mũharu wa 16 nĩho ndĩrenda 16 nake mũtumia ũyũ nake mũtumia ũyũ wĩ mwarĩ wa Ibrahimu rĩu andũ matatire nĩ ohoro hini ni funny handũ andũ macelebrate mũndũ mekamũria na ohoro makĩnyi kwetera bati kũhoro mũthenya wa thabatũ mũndũ ahona
uri ni kinyu akimori atia kuhoro kwa liwira uri twirio hetwo ni Shaitani miaka o 10 tajirie 15 Faruthi aya ona kabate guthoma mundu mingi no njire thiumini no hane hega hau ni hundire no mwathani akimucokeria kiugo mwathani akicokeria kiugo atiriri inywe hinga ici ithe o mundu wanyu ndakiohoraga ndegwa yake kana ndigiri yake yuma nyumba yayo muthenya wa thabatu ametware ikanywe mai ugatiri muthenya thabatu ndahite ni kuhonania na inywe cianyu ri ni muciohoraga koguo mutire no yohorwo mwani kore ohetwo na riu eko ni muhoraga cianyu kanywe mai muthenya thabatu ri uyu nake ni ahuga thia ari ega na ke mutumia uyu we mwari wa Ibrahimu uyu no mwari wa Ibrahimu uria utwirio hetwo ni Shaitani miaka o 18 hau niho atwirio hetwo ki miaka 10 koguo mundu no hone ki ni mucukani koguo family no hone ki koguo biashara no cihone ki koguo maroho no mohe mundu no gicoka maru mundu mohe no maroho ri ndufati kuha maroho fati kuhora mundu uria ugu kiuga atia ithe ndagirirwo ni kuohorwo kioho kiu muthenya wa thabatu so ko ni kuri horia kuhorithia mundu aigate oyo hetwo ni mucukani ona muthenya wa thabatu ne fati ketia aikono tuthikiri na kwi mundu makumohetwo legi mundu wakundi muhanya mirimu ta mutumia uyu na ni mirimu ya maroho moru orohoka kuma muthi ohorwo kuma muthi ru mundu to Faruthi legi ko atia bai dogi bai maroho moheta mundu tando wa mabaidi ni kiureka na ni moheta mundu so mundu cio fati kuhorwo so eko mundu ni mohe fati ohorwo eko kwina mundu Jesu kire kuhora ariohe eko kwina mirimu ya ngome kohete there is a prayer of losing ohorwo kiundu kiu onego fati kuhorwo naguo niguo Jesu ekire akimuhorithia tando ni ohetwo ni kiundu kiria no Faruthi thikiriria tothomero ya mucitungira hare ndirenda na ni wa bata muno Isaiah itano kau Luka 11 Luka 11 Luka 11 sharaka mama wali wake mwaharu wa 21 yes rega atiriri riria mundu karau ehokete indo ciake ciothe ciaita aikaritie mucii wake mwene indo ciake cikaraga itari furuga no riria mundu ungi na hinya kuriwe kumukora akamuhota ri ni akumutunya indo ciake ciothe ciaita o iria hokaga na akagayanira mataha maria aratahite kana atahite mundu uria tari thirito na ni hau to ko kuna mundu kwaja ino igwite wega dini kikiratuma hego ekigo kirora hanini dini kikigo kirora hekigo kirora hau iyo igwite wega hekigo kinurito kireka ati na nagia bata muno ithu meaning turathie kwora no ndine njiro uri urenda hono kaiwa ino kau ndo katane njiro uri urenda iruka ikauna mwari wa 21 yes haya riria mundu njamba oya indo ciake ciothe cia thara arangira nyumba yake mwene indo ciake cikaraga iri ngitire yes no riri mundu ungi uri na hinya kumukira angimutharikira mutorie ni amutunyaga indo ciake cia bara iria ehokete na akagaira andu indo iria akoragwo atahite nona ko hena mundu oyete indo agacimenyerera mundu ucio ungi umutharikire in fact umutori umutunyaga indo iria haya Matthew ni gukune vasio rori wa hari Matthew ko jatariri wega muno akuwa atiriri mundu karau a strong man mundu karau na mundu karau ri aiko na indo ndungi mutunya indo roguo no ginya wambe umuohe therefore you karau ina indo guku nigetha gutunye ndigi gutunya indo itakuhete ona ndore moka gukuya baba magakuha magacoka maika atia so maruga muruga atiriri ogitunya mundu wiete idori nigetha mutunyeri wambe umuohe noguo niguo mandiko mugite Kristo ekiriginya mucukani ambire kumuoha nigetha kindu kiria gothiite kindu gitu eke atia so mucukani ekiro ndenda kuni atiriri kwina hindi fati kuoha maundu na he handu fati kuohora maundu nigo kumenya atiri bati kuoha aiko mundu ni muohe ni maroho ndo fati kuoha maroho ringi ohora mundu uria no njuke hanjugi atiriri family no kumo muthi mahinya mothe moru marigera guku ni ndamoha matigo karingi so ndogo atiriri ni ndambagiria ukaingira ringi haya ni ndoha cancer guku ndogo cancer ndikandokere kipodo guku ni ndoha arthritis guku ndogo arthritis ndikaoneka guku guku ringi so kogo tawo ni ndagiria na ndapamit so that's what you call the prayer of binding and loosing. Wow.
na hinya mũno bũrũri nĩgetha tukinya harĩa ndĩrenda rĩu tondũ ndĩna ndeka iria ndaukinya ihoya rĩu rĩngĩ is a prayer of dedication. Okay. Na prayer of dedication rĩ no nĩ ũgũthiĩ gũthoma hau ndĩkorwo gũthoma na makĩria thiĩ ũthome ihoya rĩa prayer of dedication thĩinĩ wa 1 Kings chapter number 8 verse number 22. Solomon nĩ ahoire aka temple rĩ akĩhoya in fact dedicate na gĩthũngũ the prayer of dedication akĩdedicate kĩgongona kĩrĩa ahoya ihoya rĩa kũdedicate kĩgongona nĩ kũrĩ ihoya rĩa kũdedicate nyũmba rĩa kũdedicate mũgũnda rĩa kũdedicate mwana rĩ nĩ ihoya nginya rĩa hana ahoire akĩdedicate mwana tu bũrũri nĩ ugĩte rĩrĩ mwana wakwa ndamũdedicate kĩgongona-inĩ ndamũta kĩgongona-inĩ nĩ kũrĩ ihoya rĩa dedication kana nĩ nyũmba kana nĩ mwana na nĩrĩo bata mũno tondũ menya harĩa waneana mũndũ ugaga kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo gĩkamũtetera from now so na nĩkĩo Jesũ ugire reke ciana ciuge kũrĩ niĩ ciana nĩ dedicatagwo for example taru gwitũ tutibatithagia ciana no nĩ tũiyũkagia ciana nĩ tũdedicataga ciana tondũ gũtirĩ vaci ugite batithie mwana one mũthini wa Bible ciana nĩ kũiyũkagio tondũ gũbatithagio mũndũ ũmenyete maandĩko maugĩte merirarĩ mabatithio so mũndũ terirĩte ndangĩbatithio kwa mũndũ tangĩmenya purpose ya gũbatithio ndagwo nĩ gũbatithio ti purpose mũndũ tahonokete okay mũndũ tambĩte kũmenyana na Kristo mũndũ tamenyete injili nĩkĩo kinya Jesũ gatĩrĩ mathiĩ merirarĩ mũmabatithie so mwana eko ndakinyĩtie age ya kũmenya mana ũru koguo ndangĩhota kuhonoka tondu ngira kana kare gako tene kahonoka so gatie manake na kana taka kangikuo gathie iguru ndiko ni gwenda we ake Daudi ugirete ri kana gakarumenya ka Daudi kare fantara kana kare yai gathari yai na no ngira ugire ati gathi iguru na ne kana gotharia na gagikua no kana gwatie na mehia onako kana njire okore ko sawa ka hare ko njire gutuirwo ri ni kuma hare kamenya ma no gatamenyete ma Isaia nĩ gũigwĩte gatamenyete magatingĩtuĩrwo no kaje kũmenya marĩ nĩ ũguru kuma ho kamenya marĩ no kahonokeri hau nĩho rĩu kangĩa kũhonokera hau gakue ũthi sure so nĩ kũrĩ ihoya rĩa dedication na nĩkĩo is very very important gũtwara mwana kĩgongona-inĩ to mwana ũcio kone amenya ma na rĩngĩ kwĩ magongona mauma marĩtwo kwanyu rĩngĩ kwĩna marohomo magĩhiko kwanyu rĩngĩ hiko cianyu nĩ igũaga rĩngĩ ona andũ kwanyu maiga biacara nĩ igũaga no uge nĩ ngũthiĩ kũdedicate nginya biacara yakwa nĩ ngũthiĩ kũdedicate mũgũnda na nĩkĩo tau ndanona nginya tũthiĩ kũdedicate mũgũnda andũ magũra nĩ nyona nginya block fulani itanajia kwendio ikadedicate very important tondũ ndũĩ magongona marĩa manarutĩrwo tĩri-inĩ ũcio nĩkĩo gwĩ prayer of dedication so ihoya rĩu rũke bũrũri nĩgetha tũkinya harĩa tũrenda ũmũthĩ is a prayer of confession and repentance. Confession and repentance. Yes. 1 John chapter number 1 verse number 9. On tuko tuthoma reke mandike. Ntando tuko tugenda time njega hare turenda. Lu taru no juke hajuge tele faruthi. Muthenya umuthi. Nĩ ihoya rĩa kwĩrira na kohera. Na tuheraga atia? O nĩ guthina tukona guo. Tatu ũndũ ũngĩ tuheraga tigo babu gwe tubati kohera. Daudi githe ndatharirie. Aheririe atia? To nĩ atharirie ngona mukiri aheririe atia? Mwathani nyumbĩra ngoro wĩkĩnjerũ so tondũ the issue of the heart marĩko mugĩte maheni kũragana ũtheria cikoragwo ngoro so ngoro ĩrĩa ĩngĩ ya gũcenjia ona tũre ugaga atĩ niĩ matikaia rĩngĩ the problem we have nĩ atĩrĩrĩ marĩko mugĩte mũkamamenya na kĩ na maciaro mao but bũrũri ũmũthĩ nĩ njuga atĩrĩrĩ ikwenda na mũkorobia haha rĩ ũciarĩte makorobia ingĩtua makorobia mothe rĩ ũciarĩ makorobia na mũthoma makorobia ũciarĩte makorobia wamenya na makorobia na kĩ makorobia ingĩtua makorobia mothe no urige no urige ndĩna mwembe no amenya nĩ mwembe wamenya na kĩ maembe obviously no nĩ kĩ no amenya nĩ mwembe tondũ wĩna maembe no rĩu ndirakenio nĩ maembe ndiĩ maembe marĩa mothe o no acenjia kana no mwembe ona ũtarĩ na maciaro nĩ mwembe no kĩrĩa gĩtũmĩte rĩu thaici ũtarĩ na maciaro rĩ nĩ tondũ ndũkinyĩte season ya gũciara so wakinya season ya gũciara rĩ maembe marĩ nĩ wega atĩa so ningĩ ũgaboca matue rĩngĩ noguo nĩguo thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũndũ ekaga kĩũndũ haya kũiya rĩ nĩkĩ nĩ itunda ĩngĩũka njĩra mũthenya nĩndĩrehire nĩkĩ kĩu kĩrehete kũiya koguo hena mũtĩ wa ũici ingĩtua itunda rĩrĩa ũici koguo mũtĩ nĩndamũinyũra no ngaiya rĩngĩ yes na nikiona mundu umuthi no uge ndikaya nikikira njigirie ndithine muthuri ucio wega niki ugikara wiki imwe wina Kamau hindi ngira ina Wainaina ti kwenda tondu rahururire maembe no ndona munyira mwembe ti gutindo kihurura maembe munyira mwembe o munyira mwembe ri ni uguo
So the issue is the heart. Na tira mahoya mare mena hinya. Tu tindo kiwa ndira ire. Mother njofteria kwetiga na issue ya maundu macio. Nikikire hata we ici ni ngoro. Ira mwathani mwathani. Njeruhiria ngoro na mwathani. Tandu mari kumugite kire wigite ngoro. Na bwana nikio gutongoria na toro uguo nikio mundu aragia. So no tira ndikuruma na ringi. Nikikira to murumane. Tandu kurumana kuyurite ngoro. Tugi mundu ragwita ma. The food eno. Kana kanyau gaka. Kukuru kuna tunyau tuingi twikoya no kamwe tukaumira. So komo ona gwita kanyau mutha ndiga gwitariki kanyau. Watumia mwathani rogosho. Ona mwetire hoi kanyau. Na nani hoi kwa hithirira kana mutha keria. Umenye hena tuingi utana mwita tuumako. Kiumako no imaona toima. Haria touma. Komo mimi utagisaidia ngoro ina tunyau tu ndira huthira ngerekano ikuo tu mona rocio no kamweta uko ono murekanire. So the issue is hard. So the prayer of repentance, the prayer ya gofia matunda asa tani forothia kwa mwathani tu ndira henania tu mwathani asa ni ndira mwathani ugo ndishikiriga tu mwathani niki ni ngoro yo ndira mwathani na gwathikire maha mako mothe ndira mwathani ngoro eno irarehe maheni mayari nyumbira ngoro ingejero Daudi augire ndirathari nima no ndathire kuwa ati ndirathari na Bathsheba mwana ndiratharirie jofitire amenire kire hari uthari cio umako wa uma ngoro mariko mugwanja tondu wanu uthari umaga ngoro. So tiga na utharia ngoro ni yuma utharia. So ngoro no yacenjio othe ri yefute nginya uthari uma ko mundu cio ragatharia ringi na nikio Daudi kuma hauma areheirwo kindu tugathirange. Daudi oya wonaga mundu haraihu agetha bana ni wene akamutumanira nyumba tandu wa ngoro thaici hindi yo muri ngoro ngejeruma brother siona ni akora ginya aiho bira ginya na muringiti no arigwa eho mari kumugite gako magira hagithuri kaire twathirage gako na hagithu no mari kumugite ndakomire nake Daudi dada na ndogecire makire atikire metoro kujira ko maginya hana uguo na Daudi hagithuri ni na ndagihutire Daudi ukacenjia niki kiugia cenjia ti dada hagithuri ni na hano brother inyo ati dada gikuhutia uguo no aguruka na kaya ndu mathayo uhoro wa Daudi uria arikiririe tondu megwatagia ati ona Daudi mari oku no kimati party matira gutha party no ucenjio ngoro mundu wa mari oku na Daudi magire oku party no gucenjia ngoro ri matiendaga mendaga eno ingi matinda guthoma riri heri ngena yuko iri tugaka agikomana kwa githuri na ndakahutirie githuri-ine na ndakahutirie. So ngoro yacenjio ma dada frothi ni etirimwe dada ciana ngeria akaruta guo we hau ai mwana ku Likia tinivira ngoro ya rata yaku ikemuri warubana githethiriri yes makiri maido iria ingi ciothe menyagirira ngoro that's a thing issue ni ngoro. So by the way repentance is a change of mind, a change of heart. So gogo na nikio na ngihama ko nginya to hamu rire mwathani tumbire ngoro njeru ona Messi tando ngoro agia na njeru na Messi remero ni uguo ona ikono rumana iteira ni uguo. So that's what we call the prayer of repentance. Confession tu godo matau maugaga faruthi kubora tieti nini direki, that's not confession. The Greek word is homologia, saying the same thing. Ni kuga uria Ngai arauga ngeruga ti uria mehia makwa ndi muohere koguo ndaruga ni ngoherwo koguo ndatiko na mentality ti ndi muohere na to ndi muohere mundu wothe wahitire ni ngumuohera. That's what called the prayer of repentance and confession. No tiko thie gutatara tu kamwe ati gaka gukubura kamwe wehia kamwe tiko ati no wacenjia ngoro etagicenjetie no ukehia rucio. Prayer ya mwiso wao Kirikiri is a prayer of blessings. Prayer of blessings. Ni mahoya ma kurathima. Mahoya na gutire kindu ihore Jacob ahoire Ephraim na Manase ihoya ya kumarathima akimarathima. Deuteronomy 33 githoma mahoya ma kurathima. Daudi ni athima nginya nyumba yake kuri ihoya ya kurathima. Ndoka kurathima nyumba. Doka kurathima family. There is a prayer of blessing. Then ya mwisho ni gode kene heme gadoka ya dali is a prayer, public prayer. Public prayer or corporate prayer. Iyo yale ya muige. Mani mahoya mato ya muige ini. No githoma atumu 13 haru 3. Atumu 6 haru 5.
hena ihoya muingi na ihoya muingi bũrũri ndũngĩhota rĩa gwaku tondũ ndũngĩthiĩ haha twĩmũcemanie tũkĩrĩ hoithie tarĩ ma nyũmba no nginya mahoya maya mahoya gwateta na mamuingi no nginya mahoya mane mamuingi na mahoya mamuingi mahoya totally different na mahoya mamangi so mahoya macio ni mahoya mamuingi na mahoya mamuingi tiko tindo kĩhoya mahoya manene yo akomithia ngoma mahoya mamuingi kwanja atikiria si ni wega kumenya tweherie thirikari no daimon cio no wega rĩ tu mwathi muingi-inĩ rĩ mũndũ private tuko marehe muingi-inĩ aria na ũĩ ona ko hena ngoma ĩyo nĩ gũkomerwo hitho-inĩ ndũgathiĩ na emotions atĩrĩ mwathani tiga ũguo kana muingi nĩguo nĩ tũthiĩ muingi-inĩ mwathani ndahoya baba atĩ na muingi-inĩ Jehova Ngai atĩ ona korwo mama na nĩ muingi-inĩ atĩ Wairiinĩ nĩ mũnyui wa njohi mũrĩnyue njohi na nĩ muingi-inĩ tiga kũrĩra muingi-inĩ mahoya ma muingi-inĩ simple clear specific to the point arafu karĩkia macio nĩ mahoya ma muingi-inĩ na ndũgathiĩ muingi-inĩ rĩ ketugwĩrĩ tũraria ũhoro wa kũiyũria na roho tafadhali roho Ngai nĩ control tigothi muingi na wewe no time you need stadium hoithie afu kinye stadium hali obe kiati ugu hanini be tukani ho kuni muingi-inĩ kuni muingi-inĩ we muingi-inĩ tu specific dia kwa hora ando muno tama tukana mundu akahohora tagirie barudi hey tagirie ke barudi video isi no wega tukona control isi tiga kutuhahora tuhauri tu muno emigo ndo mahoro ngiti mundu asa nikiriu ona kono kwihia ri ndutite kando no ngeiga maitho kwa mundu atamire ihenya ugikia ndari hau turuta imagine mai mara atake mundu itota kwa fiu rugendo-ini na hane ofarothi ngorogwo ndi against uhoro wa gutaura thiomi hatari mubango twikanithie na ho twigiriu haha imarire kwa in spirit twikanithie na farothi tondu tondu ni moko yuri kuri na thiomi na mwigiri kuri na thiomi gwekate na ni watawo farothi no waka na yabura na bibio wa boini akwendaga na ni matu wa boini akwendaga na ndungigiria mundu akwende ni hari oguo kate na wena ndramwariirie na roho ni aria shalalala na horo ino wa farothi na to milioni na farothi aikoni oguo ri furuga tu gweta kerena wimenyerera wa boy roho rugate ni akuheteire ati ni agwitira sahiro ucio uci nao te imagine haria ateru farothi roho ria rauga wimenyere tando wa boy no boy mwe na keira no wanyambure ku nyumba ya githuka he maundu mange farothi nginya thaa ici gwakinya ni public kana ni kwaria na thiomi ubati uge muingi muno aiko ni mona mundu ni hetie na thiomi ni ciari uguo ni tukando tomande kumugite mundu akone hetie aberire mundu reke mundu ucio ataura thiomi ni mona na muhunjia na mundu ucio nigetha nake mundu ucio ndagathi gwethe ati we kwanjaririe muno roho auge nginya roho twanauga ethecagio ruti we kwanja roho ni kirie ati ata imagine tukite kule na ingi nginya ciana cia kwa cie ku warafuru na indiria na giro we bisaingi tugano wega na wega borithi no kene kemodo kiria Facebook tiga gutenya tandu mundu ucio menya kiundu kiu kingigatharuka ena family ena ciana kiundu kiu kingigatharuka take years na no menya mundu ucio rumingi gwacoka kumutrust back it take time so he mundu wirigitwo kanitha-ini handu thathiite na thiomi kiario oya ndakanire mundu ucio muno kwaja ngimurimbia ku muno ngiona ko roho ni aria tiguo Jesu kwaja iko he mundu ena roho ni Jesu na ngiumbura ni Judas tene muno Judas ira ni rathire na 50 ndege hali hene muno ndona tone farothi horo athio ndeka ta isigano nigetha tuhoya na tukio dikano lekana farothi tukio gutire mundu tafati kwari na thiomi gutire mundu tafati kwari na gutire mundu tafati kwari na thiomi na ndio ndio ndeka ithano hutie mundu ma thiomi hanita na hoera ndo ha ale kujira ni kihe mundu ndaiguire andu gajurie ndariko akiaria na thiomi kira bwanyuite no kigucio na thiomi dinanyita farothi
kutumona ni njoe mai tandu andu baganyote ngiorio nyote akiaria na thiomi kirabu muri no kaigwa icio ni thiomi Ugonjera atiriri cionegeria kuingira kirabu ni nega bro dimenya atiriri ngo nagwete haha kwe dimension igire cia thiomi kwina tongues as a sign kwina thiomi taruri okay na ni kwenda tu wandike wega muno thini wa Mariko 16:17 andika this one is very sensitive kwina thiomi taruri as a sign thini wa Mariko 16:17 na Akorintho wa mbere 14 muharu 14 na 15 tongues as a sign for every believer kone Christian tomera vasio faro dike talking hard very sensitive muno tana hawera do kwenda thimiru so nego no dikirira muno mundu aririe kwenda thimu uthikirira muno Mariko 16 Mariko 16 Mariko 16 na muhariga 17 17 yes. Rega atiriri nacio ciama ici nicio iritwaranaga nacio ciama ici iritwaranaga nao na aria metikitie so kana gi hau rothi kogo ti pastor ko itiritonaga na bishop kana apostle kana prophet ni mundu wothe witiki we ni witikitie ciama ici iritwaranaga ti pastor Kevas kana farothi wa thayo ni mundu wothe witikitie ni iriko ni undu wa ritwa riakwa ni maritumaga daimono ciume andu no rigetaga daimono pastor acha mundu wothe mwitikia so as long as we mwitikia no igate daimono arafu na ni mariaragia thiomi njeru pastor acio metikete aria metikete ici ni cisema kama mathutha makaigataga daimono na maria na ki na thiomi njeru na ndukariganirwo kirikaniro gikurugitie na tongues andu akirikaniro gikuru matiaragia na thiomi so ino ni ruga yaheanirwo after Jesus guka ku introduce new covenant akiuga ndothe metiketie ti andu akiria ti andu Christian ti andu full gospel tutiniro ndo ya AC kwiro andu othe metike are you a believer gute kumakania denomination ile thiaga so kana gihaunira tutinari ho denomination hau nacio ciama ici nicio iritwaranaga na aria metike ciama ici iritwaranaga hau ni hodero nyito ngono ciama ici iritwaranaga na aria metikitie denomination fulani tutiniro ati atumukuru no fati guthioma tutiniro ati mondo ati Pentecostal no fati guthioma toro are you a believer kana uthomaga denomination ile are you a believer ciama ici cigutona believer wothe no matter the denomination as long as you are a believer you qualify for these signs ni undu wa ritwa riakwa ni maritumaga daimono ciume andu ni undu wa ritwa riakwa tendo waku ni undu wa ritwa riakwa daimono ikumonda arafu ndenda huagi na ni mariaragia thiomi njeru so mairone kikira mo magathutha sign kogo hahena thiomi as a sign na fraud ntawega muno ha so thiria ora haya thomera kuni thwambere kumenya muharo 14 na 15 akoni thwambere no honye twega muno tafadhali thikiriria ngoni confusion hari koragwo akoni thwambere kumenya nginya kumithano guy mama da mena manini ko especially omothi ndio kwa bia thiomi especially omothi tano no thiomi no yorio tigwo hau o tigwo hau komete okiaragi na thiomi igima igomera inya mwari wake iko mwari wako mnainya 14 nigukorwo riria nguhoya Ngai ingiaria ngithio magari nigukorwo riria nguhoya Ngai ingiaria ngithio magari roho wakwa ni urahoya sokera nyago nigukorwo riria nguhoya Ngai abuna vasa riria nguhoya Ngai ingiaria ngithio magari roho wakwa ni urahoya kogo ni atira roho how do you pray in spirit more s through na thiomi kogo ingere na thiomi roho wako ni hoyaga kogo hindi andu maroiga muhoye Ngai na mana roho yes matire mataukwo na roho niki actually that the spirit there faruthi then wa Johana is not capital S it is small s anytime orara Bible yandikitwo na small s that is your spirit inside you henda ina capital S irari horo Holy Spirit okay na ndugariganirwo Holy Spirit aikaraga thini wa your spirit na Holy Spirit no heanaga
kwaria na thiomi so gogo hindi oraria na thiomi spirit yaku ni korwo kihoya sakare ngi hega wow ni gukorwo ngai ngiaria ngithio magari hindi ngohoya ngai ngiaria ngithio magari wakwa ni urahoya roho wakwa ni urahoya no meciria makwa mo matiri undu mekuruta meciria no igwa nikikira hoya ni spirit meciria tondu meciria ni kitondu ramenyorera hoya zababo busho drama ni kikogo meciria makuri matiri no ndu maranyita no spirit ni rekatia ni rahoya hai arafu ni atia kungikwo ni riri ndihoyaga ngai na roho na hoyage na meciria onamo ona kuina ndiriinaga na roho na nyinage na meciria onamo that's the thing ko foro atiriri ngohoya na ciothe mothe ndira gutia ngahoya uguo na shabi vosa gatukania agwa ndira tukanagia ngaria na thiomi gacoka ngahoya farothi ngamugwetera wega ngahoya kebasi ngagweta wega so gatukania ne dukanagia nigetha meciria makahoya na roho kahoya nigetha meciria matigatikwo no thutha na roho ndugatiwo na thutha cieri kahoya ko nikio ngohoya na thiomi koguo hena tongues as a sign na hena tongues ta gift koguo morori science ici ni komando andu thutha na ni kuri na thiomi no hena thiomi kiheo gya kuri na thiomi mundu wothe wina thiomi ta sign nigo ndonyitwega muno mundu wothe wina thiomi ta sign to nginya korwo ni atauragirio thiomi to cia gutaurwo gwe thiomi maita mere kwina thiomi as a sign na thiomi ta gift thiomi si gift ri nyitwega muno ici cio ta gift ri no nginya itaurwo ando wali kanitha-ini ri ti cia kuhoya ringi nda kuhera ndumiriri to ringi twaragia ona na makanitha mengine mereka uguo Sundays kana ibada special kana takurugia mwaka okona ni kwina thiomi rario ni thiomi cio ni irataurwo ko icio ni thiomi cia ki cia gutaurwo kiu ni kiheo no hena thiomi cia mahoya ici cia sign cia mahoya ici cirabatara an interpretation so interpretation ni no ici ni cia mahoya ko he thiomi igiri cia gutaurwo ti cia mundu wothe no cia mahoya ni cia mundu wothe na tukiyo frodi with thiomi methemba toro uguo kwire voigire cia thiomi with thiomi tongues of men and tongues of angels haya tareke goni ha frodi nigetha goni ndu wafata muno nigetha andu mategai akorindwa mbere kumida tumwari wemwe akorindwa wa mbere 13 mwari wemwe atiriri ona ingitweka ati ni thiomaga thiomi cia andu ona cia raika na ngorwo itari na wendanire no njikare ta ndio kindu atacokere hau keruthuku atiriri ona ingitweka ati ni thiomaga thiomi cia andu ona cia raika na ngorwo itari na wendanire no njikare ta ndio kindu keruthuku father ndenda party no tondira ku ndenda party no ya mbere tu iruga ona ingitweka ati ni thiomaga thiomi cia andu ona cia raika ona ingitweka ati thiomaga thiomi cia andu na cia rai hena thiomi mithemba igana hena thiomi cia andu na cia raika au ni ndenda nyite he mundu ranginya ati ruga ati have just begun to feel the Holy Ghost fire speaking tongues activated already so meaning hena baadhi unalia nile saidia ungithikiria mundu othe thikeno aje kuigwa kagunyirire kana haruko neho ni kwega ri tikuru any time from now ame atomo ikomiheria fitaragia ri ona ndakinyire kumahoera oreragia othe makiyurio ona ndakinyire kwa kumahoera akeria rish kono mayuririo so ona ru haha he hindi ungeria ongehoya tondu atomo igire nikoya mahoyaga atomo igire mahoyaga mayurio atomo inya mahoyaga makiyurio Paulo akihoera ndo Efeso atomo mari thini wa Efeso atomo ikomena kenda makiyurio Cornelius ri gokiario makiyurio gokiario so kwi andu tugukiario thaici mekwaje kuyurio kora tu wiyuririo kono ni riwa oginya ndo anzire kora aginya kora ni riwo riu nduri goko no ari riu ona roraria drorio we wao uraje kumenya riu ni wiyuririo so ni kuna thiomi cia andu farothi na thiomi cia raika thiomi cia andu ri ni njarie gichaina so gihiwo ni ha ni thiomi no ni cia gichaina so mo chaina gikorwo ha ni kuigwa no ti muhonoku to ndiraria thiomi cia andu so no njarie gikamba thiomi cia gikamba ingiri thiomi cia gikamba ri ko hena muikamba ni kuigwa no ti muhonoku to nginya korwo to ndiraria thiomi cia ki cia andu na ni atomo igere ri mandiko mugitata na hinya farothi katuthia atomo igere jalapako hose takalala wow kaima kama na mere manyihaga kama na mere makanyiha especially
kama kanyiha atomo igere mugarika faruge nyerio autu na methenya wa Bedego Thito wa Kinyari aciothe magikorwo mario handu hamwe na hindu iyo hagioka mugambo umite iguru ruhuho runene rukihuhukania ukiyura nyumba yothe iria maikarite thi nao makiumirirwo ni nimicitarie tane ni mbecia mwaki igayukanite meko tabotige niki mekete tasokera hari gemekete tasovasio nega tonyite nega muno mariko na mwana wa Bedego Thito wa Kinyari aciothe magikorwo mario handu hamwe na bono mari handu hamwe tutuganite handu hamwe na hindi iyo hagiuka mugambo umite iguru tawaruhuho runene rukihuhukania ukiyura nyumba yothe iria maikaire thi ati mekete atia ona matiyuri roho marugamite ko to nginya mwiro atirugama mwiyuri na roho asa no yuri wikarite thio droga tati kurugama yuri na roho we hau ole no wikarite thi ona gitini kiu kia ngari uguo kana kia mugithi no kore no yuri gitini kiu so matiarugamite maikarite so mayuririo maikarite thi to nginya mumire haria bare muyuririo te okay hambu to nginya aya marahoya ruhuho ukiaje goka ukihuruta no guo na wahuruta no ri haya frauthi dienda kunie ndenda riri nigetha ndareka tamba taimu tonyo niradengeria mwaru ithatatu watomo oyigere ithatu wahawigere ithatu 6 regatiri na riria mugambo ucio waiguirwo ri ni thiomi bararia kwenda mama igo makene athiomi maigo maigatia andu akerende magicokanirira akiuga atia makihagaiga tondu mundu ni amaiguaga makiaria na morerio wakwa ukiumbe nigo maigo makiaria ki thiomi ciako tatigo yo maragia kina kia na wothe makimaka makigegeara makirana atiriri iria yothe mararia tiagariri so othe ni kamba aya thani agikoyo aya ni akumagariri kuko mabutikuria gutieko no maigua makiaria alafu makigwate hau no ndenda mwaru nyanya no makiaria ri niki gigutuma tumaigwe makiaria na miariria itu koguo riu andu mari kuria ri oko hena mujaruo gwate ai tuigo makereke jaruo nayo othe ri ani agikoyo ni mareke jaruo apana ndigo makereke so makaweta in fact makaweta thiomi maragene nacio hau kwena midis parties marari language icio koguo isi mayuri nacio thina wa mutu muigere ni thiomi cia andu mayuri na roho no maheo thiomi cia andu ugakora ndui kwaria ki Nigeria kana kiganda no akorwo yurio ndurwona dada so mokoro na ndui githungu ayurite na thiomi uro akajia kuri githungu Father, thank you, na doi no yurio je gukiaria ayurio thiomi cia githungu ni kwikinya thiomi cia githungu igwa mundu na arikia thiomi ndakihota gukiaria tando kuyurite kahinda kau cia githungu so ko ni ko thiomi no cia rika o ko no gutire mundu ngenyita uri rauga na arefi matigato mistake tondu nirijo ni matwiruragira ndona he githungu maragia maria riu na nyimbo ingĩ moina no ngĩmwĩra-inĩ wa ndũĩ niĩ ngaina rũrĩkũ ngari ya gĩthũngũ kĩrĩkũ ona itakũĩ gĩthũngũ anitagĩthomire no nĩ egũkeragia mũrĩo rĩu rĩ ndikĩũka kũu nĩkuo kũreba kĩroho aca ti kwa mũrebi rĩu gwathĩ so no guo yes tigo gũkĩo nginya ũrĩa rĩu gwakinya mũndũ ũrĩa njitambulicaga we no gwakinya mũndũ ũtaragia nĩaragia nginya mũndũ ũtarĩtwo ũconokete ũigua nginya nĩarĩka tabaruthi rĩu nĩ toguo oni toguo so frothy ni tando time yakwa hane ndiona matikajuri ni time yakwa yathira matikajuri ni time yakwa yathira ha na ndina mundu maingi batie kwaria no ni yathira so gwenda thome vasie no faruthi nigetha tuke gwete mundu meri benefit asu twora ndu mayuri na thiu turiki undu ucio sa reke tuthome thiini wa Korintho o haria wa mbere 19 Korintho kumene muharu 21 14 yes we are about to go now 14:21 yes riga atiriri marwa-inĩ ma watho nĩ handĩke atiriri kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ ngakiarĩria na tũnua twa andũ mathiomaga ate nĩgacokera rĩngĩ hau rĩu Paulo agĩtarĩgwo atiriri kore kũrathe atĩ Ngai akaragĩria andũ naki hau nĩho ndĩrenda
marũa-inĩ ma watho nĩ handĩke atĩrĩrĩ marũa-inĩ ma watho nĩ handĩke atĩrĩrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ ngakĩarĩria na tũnua twa andũ mathiomaga kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ ngakĩarĩria na tũnua twa andũ mathiomaga ndĩkĩarĩrie na mĩromo ya andũ ageni ndĩkĩarĩrie na mĩromo ya andũ ageni ningĩ ona ndeka ũguo rĩ ti atĩ nĩ gĩkanjigua nĩguo mwathani ekuga so koguo atĩrĩ Ngai nĩ kwarathĩtwo atĩ Paulo akĩaria ũhoro wa thiomi rĩ augĩte nĩ kwarathĩtwo andũ nĩ makaragĩrio na thiomi ng'eni it was so thiomi ciarĩ ndathe thĩinĩ wa Isaiah 28 verse 11 and 12 ciarĩ ndathe atĩ andũ nĩ makaragia na thiomi so nĩ ũndũ warĩ mũrathe na koguo hĩndĩ andũ marĩ na thiomi rĩ nĩ gũkinya oro gĩrikane nginya Joel nĩ ugĩte ũguo andũ makĩirio no marĩ na thiomi so nĩ ũndũ warĩ mũrathe Isaiah na Joel arũa mathe ũndũ ũyũ rĩu bũrũri nĩgetha tũke haha rĩ he ũndũ ũmwe tũbatiĩ kũmenya na hanĩ ũgũndũ tũthome maandĩko ma mũici nĩgetha tũhoere andũ tondũ mathaa maitũ nĩ mathira tũthome Atumwo 19 nĩgetha tũrĩkie Atumwo 19 na ndauga Paulo tondũ kwĩna makĩria benefit 20 ya kũria na thiomi no ndukamake no tũrĩka rĩngĩ hapa tũrĩ mikaba topic wiki katũrĩkia ũtwarire tũhoere andũ Atumwo 19 iyo nĩ ũndũ yarĩkia nayo no kono we hau wiharĩrie tuhoe twĩtĩkĩrie Ngai ũrĩa areka Atumwo 19 rĩu hane ho tũrĩ rĩu 19 verse katũrĩrie 1 na gũkinya atĩrĩrĩ rĩrĩa Apollo arĩ Korintho Paulo arĩkia gũtuĩkanĩria ng'ongo cia mwena wa rũgũrũ agĩkinya Efeso akora arutwo amwe kuo akora arutwo amwe kuu rĩrĩa kuma mũharo igĩrĩ akĩmoria atĩrĩrĩ nĩguo ndĩroria akĩmoria atĩrĩrĩ nĩ mwaheirwo roho mũtheru hĩndĩ ĩrĩa mwetĩkirie nĩguo mũrire nao makĩmwĩra atĩrĩrĩ aca tũtiaheirwo nĩ ahonoku aya nĩ ahonoku morio kĩũria nĩ mwaheirwo roho hĩndĩ ĩrĩa mwetĩkirie makiuga atĩa aca tũtiaheirwo arabu ona kũigua tũtigana kũigua kana nĩ kũrĩ roho mũtheru ana tũtiuka gwĩkĩrwo ta kĩithuĩ ũrori horo wake arabu agĩcoka akĩmoria atĩrĩrĩ mwakibatithirio na ũbatithio ũrĩkũ ũbatithio rĩ mũbatithio atĩa nao makĩmwĩra atĩrĩrĩ twabatithirio na ũbatithio ũrĩa wa Johana nake Paulo akĩmera atĩrĩrĩ ũbatithio ũrĩa wa Johana abatithagia andũ naguo warĩ wa kuonania atĩ nĩ mũhoro ithaa tũtigana kũ rĩu nĩ magĩcokia magĩbatithio nake Paulo arĩkia kũmaigĩrĩra moko make atarĩkia weka atĩa kũmaigĩrĩra moko make ametire kĩmaigĩrĩra moko roho mũtheru akĩmaikorokera maigĩrĩrwo moko roho mũtheru akĩmaikorokera magĩka atĩa magĩgĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ magĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ na makaratha mohoro nĩguo manakona mũndũ maigana nĩkĩ kĩrĩ haha amaigĩrĩire moko magĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ na makĩratha mohoro ameta athiĩ kora andũ ahonoku amũrĩ nĩ mwana mũini no nĩ mũĩ mati ũhoro ũcio ameta kaia ũtũkorwo haha amaigĩrĩra moko na ũyũ tiwe wa mbere baruthi ũyũ tũreka nĩ ũndũ wĩ Bibilia-inĩ Atumwo 8 tuone andũ angĩ mahoire makĩiyũrwo na roho Atumwo 8 tu hau hakuhĩ na roho no hatũrĩ ndũkamisi haha tafadhali Atumwo 8 mũharo wa 14 tũĩ haha rĩ 14 na rĩrĩa atumwo arĩa marĩ Jerusalem maiguire atĩ andũ a Samaria nĩ metĩkĩtie ũhoro wa Ngai makĩmarekereria Petro na Johana akaga nĩ mahunjĩrio nĩ Philip na nĩ mahonoka magĩtũma apostle Peter and John mathiĩ kuo nao makinya harĩo makĩmahoera nĩgetha maheo roho mũtheru maheo kĩ roho mũtheru arabu mamahoera hanĩ hore nĩgũkorwo ona nginya hĩndĩ ĩyo ndakoretwo aikũrũkĩrĩire mũndũ ona ũmwe wao tiga o kũbatithio mabatithirio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ koguo marĩa batithie no matikĩtie atĩa mũharo wa 17 anĩjo he mũndũ ũreyũrio nake agakwaria nĩkĩ na no andũ manyite atĩrĩrĩ kwĩna dimension two aspects of the Holy Spirit the Holy Spirit in you and the Holy Spirit upon you wahonoka you have the Holy Spirit in you but upon you is for service koguo mũndũ wothe mũhonoku ena roho thĩinĩ no hĩndĩ roho oka igũrũ rĩaku oka nĩ tondũ ũtungata yes 17 hau nĩ ho rĩ na hĩndĩ ĩyo makĩmaigĩrĩra moko na makĩheo roho mũtheru makĩmaigĩrĩra moko na makĩheo kĩ haya mwari rekia no 18 hani ho 18 nake Simon rĩrĩa onire atĩ roho mũtheru nĩ ekũheanwo nĩ ũndũ wa ũrĩa Simon nĩ ũrĩa mchawi akĩra hey yani andũ marĩgĩrwo ũguo onire atĩ nĩ maheanwo amenyire atĩ nĩ maheo meaning marĩgĩ na thiomi tondũ tona andũ othe maigagĩrwo moko makaheo roho marĩgĩ na thiomi because that was a sign atĩ nĩ mamũkĩra roho nĩ ũndũ wa ũrĩa atumwo maigagĩrĩra andũ moko akĩenda mahe mbia kiuga atĩrĩrĩ ona niĩ he hinya ũcio
Tell you kitu. Tell you kitu. Brother get hiro for impartation. Ege connect na grace yo. Nigga na keka atia. Tumi da toranya na ndo mrahora kuyuri na roho. Oh my god. Nani magekihoro gikiyuri na roho. Ude tora nderigageri uguo na niyo kaga story kau. No nyende nani kuyuri na homa. No die kigorire. So no obisae ore forothi. Ahothagirwo ni Ngai. Na no wrong for that impartation. Because in the Bible there is impartation of gifts. Fauro kedekera omogete ndirerigeria muno njuka kuri nywe. Nigetha so that I may impact gifts to you. So if there is impartation of gifts, they no impact gifts to you. Keheo tari no heo. No kondo na word of knowledge. No frozi tutora no wadie ona yakomenya maundu ule marekati. No kondo na word of prophecy. Sauro dare mona fi. Aikare kuri na fi akiadie koratha tao na dare mona fi. So guru du rewi karaga nayo. Ogikera na ndo marage na thimi no jiko na thiomi. Ogikera na ndo maraba wajegi kuratha. Ogikera ndo mahayo na gira makahona ni wadie ugatia. Taruni ngimenya guthikana na itakunoretwo ri ndakimenyete mbere. Nigutwara na ndo marathikana. Ogo mwaje guthikana. So nigana tori kogo tona group isi ne kesi ka farothi mahoero mayuri na roho mahoero mayuri na roho gwete ka doaka kama iso niganda tori ha atomoke da mwari wa 17 mundu ajeri ndiga kama iso no akiwa kama iso ko tugita tutano niganda okije ana kaje ndo davi kiriye kiriye kimenya ko hutia ndokeria ndio ya kuma to ne kama iso ne atakuwa kama iso Atenyo no ijure wakiga kama iso ndo kama ketu ndugokeria thai nyanya ni eke sidigeti mugwaja ndo kama ke isi mugwaja ne siga nete ko yiri no ndo fata dai ganyige ro mugima acha tete tidio kire na yiri na ro acha ma bada ke mwana ba gari no yiri no no zi dire ai ko na sikinya waje ku ne ne sajire nyumba kare ho hoge ku ku nyumba ni haya mwari uge dari 17 atomo keda 17 kadi yo ba ti ba ko radi hey na kena nia agethia gitonya nyumba yo akimugirira moko akimwira ati so no minya no regiro moko ne brother Paul ora to horo athiomi ona kene ko horo hiru ne athiomi ne Hanania kegaithĩrio hau ne ho ketona na ni ari munabii akigaithĩrio maguta mano hakoyo hau ne ho na kena kugaithĩrio na kena ni agithia agitonya nyumba yo na kena ni agithia agitonya nyumba yo akimugirira moko akimwira atiriri Saũlũ mũrũ wa my brother mwathani owe Jesu cio urakumĩrĩire njĩra iria urokeire niwe wanduma nigetha ucoke kuona anduma nigetha ucoke kuona na uyurwo ni roho mutheru na kahinda kau hakigwa nyamu itarieta ngaraco huthu so nigu atumite ntaro maigana mundu maigana one na yure na roho na mubatithie so go Anania athire akigirira Faũlũ moko nake Faũlũ ri na nikio nakiro na kireganira ki tano aigirirwo moko akiyurio nake akenjukiganira moko ndo makayurio nikio aigirirwo na mwana fiyo wetagwo Anania disciple akianjia kwaria na thiomi na in fact githero Faũlũ akendekera kuri thigura tiriri inyuothe mwe hahari guti mundu aragira na thiomi kugira ni wira ko nindo muti mundu ni jagina nyingi mundu kumukira no le koigerirwo moko ni Anania akianjia kwaria na thiomi na ni uguo na nikio na aragia na thiomi nyingi gukira ndothe tondu aigerirwo ni mundu wa na level yo nayo ya mwiso piu atomwe komi mwari wa 44 ya mwiso piu atomwe komi mwari wa 44 athiriri na riri Petro akiaragia ciugo icio hau ni ndo arikia naho ona kehumbe no ni getha andu metikie niho Faũlũ na riri Petro akiaragia ciugo icio roho mutheru hau niho agĩikurukĩrĩra ongiaragia to ndiraria ruci ni kuhonjia hunjagia niko mataria matarageria nake mataria gwithia atia roho mutheru agĩikurukĩra andũ othe arĩa maiguaga ũhoro roho mutheru wa Ngai agĩikurukĩra arĩa othe maiguaga ũhoro arafu aya tacoka rĩngĩ sentence iyo ina hinya na rĩrĩ Petro akiaragia ciugo icio roho mutheru agĩikurukĩra andũ othe ti anini othe hau niho ngwendaga hau cokera rĩngĩ to ndarekia niĩ ndarekia roho mutheru agĩikurukĩra akiaria ũhoro ũcio roho mutheru agĩikurukĩra kĩ andũ othe andũ amwe andũ othe arĩa mekaga atia maiguaga ũhoro nĩ ũkũiguaga ũhoro
the keyword ni kuigua horo ari othe maigua horo maikurikirio ni roho mutheru maikurikirio magikathia na wandu aria etikia athirito ya aria marwaraga sorry marwaga o acio mokite na Petro makigega muno tondu ati roho mutheru ni aheanagwo agaitiririo andu ririo nao niki nigukorwo nima maiguire magithio mathiomi na magikumagia Ngai. So au atiriri hindi ya Petro aragia andu makiyurio na roho makianjia kwaria na thiomi agukumagia Ngai aya mai na Petro makiruka hariki aya hatu andurire mayurio tia turakigo magithio matore to thiomire. So no niki to ni maigua gohoro ni kuigua gohoro ni ugwa wiharirie ndena ndaikisi ndeto ndena cio haha twitikirie Ngai ara kuyuria na roho muthenya omothe kana wikarite kana kurugama urugamite itikia Ngai ara kuyuria na roho muthenya omothe. Paulo adikire akorithio kiuga desire spiritual gift nyoterai iyo cia roho gutiri kindu kigata mundu ranyotera iyo cia roho tondu anyotera keo kia roho nikiukaga wina nyoteo ya kuyurio Ngai endaga nyoteo Ngai endaga nyoteo kandu hindi ya nyoteo yonekana kwi undu hanikaga hindi ya nyoteo yonekaga kwi undu cenjekaga wina nyoteo ni nyoteire kuyurio muthenya ni nyoteire kuyurio ni nyoteire kuria na thiomi Ngai endaga nyoteo kayurio kana yurio Ngai endaga hindi uranyotera ni nyoteire hiana nyoteo rore Ngai wagani oh God oh God thank you. Kuna hinya wa Ngai andu nimajie kuyurio thaici andu nimajie kuyurio thaici kunirire raigwo kumba maguru nginya moko kwina hinya wajie gucera thini waku jami patatatatatatarata rioloya shatitatarana no mama mozetetetena ratira tatatata mama mototo roa jamia patana mazo pakitarama kwenda maje kuna tario zeri wangu mbere yao shama pata unaona tario zeri wangu mbere yako kuna hinya wage wa haruka ishopia tani mazanda kwenda maje kuna tario screen yoka mbere yao na kwenda ndo maje kuona right now kwenda ndo mbere yao maje kuhotha rira mbere ya seje hari rira mbere ya seje vikeri rira ya seje right now they squad marahu ni makigo ngingerera mbere ya seje kuna ruhuho rohurutana kuna ruhuho rohurutana kuna ruhuho rohurutana kuna ruhuho rohurutana hari ore amukira kuyurio amukira kuyurio ayorio kuma movia diakoni na vyombi jami patata na nombi vasa tarababa yande mamosha takaba no masataria joparia tandi boza rishopi kanda mazotikaya jomi patama zaya kuna ruruma gezo linde dai siro ruhororo ni roste ruroro ando makeyurio na vyombi kuna doje kuhanika kuna ndomaje kuhona kuna rera honia ndo ando magivyuma na kuna rera honia ndo imara baba bosha rishopa kara mama kana wendu kaide yurio na roho kana wenyu bayo tulitie muru yurio na roho kana na wikarete yuri ajia koni na vyombi lehu shara kana wendu vitare ajia koni na vyombi ajia koni na vyombi ndo gitaurana ajia koni no tauko kuma mode hida fitaragia ando makeyurio na vyombi foro maigiro na moko shapa papa mwana ni amoe tomoko na igoro databrukia moko mako kuleo Ngai la shatalalala bo shali baba yanda majie kuyori na hinya mwero majie kuyori na hinya mwero mozali majie kuyori na mwaki wa kusafa la shalalala baba shalalala baba rima baba shapaka baba shayori leo amukira hinya mwero kwenda ndoma moshia kwenda ndo ino marata heka kwenda ndo ino mathini wada kwenda moturita na thina wada na growth na nigutahika marata heka na kindu ciume kwenda kindu kirauma kwenda kindu kirahita githuri raino
no turaria nikianjie kuma kwina kiurugari kianjie kuma thini waku kwina honi uraharuka thikiriria kwina honi maguru manjie kuhoro kwina no matarahota guthie manjie guthie kuma riu tando hinya ni uharukire thini wa nyumba iyo kwina cio irohoka shamima mataka mabosha rima kashia manamozete karima risho pika parama tamabosha ramamayanda ramisho pakata rama risho pika ramama ndombikete mayanda riasho pakata manamozete kerema jaima la toba danamoza karamayanda. Receive the power now, receive the power now, receive the power now. Be you know yuri na vyumisi renda yuri na heosi ya hodie koradha yuri na keheo keori keheo keomenyi ashiko hayando makahonda kumamothi mwaki sura yuri tenda no athira kehoge de kira hinyageria baru ne giathira kwino honio thino ohera riri kwino honio shalala bababo shapababo shiria baga bashabaga nimwasejia kiondo giothe reriragiria mirango yo ni yahinguka mirango yo ni yahinguka mirango yo ni yahinguka kumamothi bababo shatara babo shariba rimakati badoshia manana iheo icio rendaga ni ciakinyanira iheo icio ni ciakinyanira reke Ngai arute wira reke Ngai arute wira reke Ngai arute wira mothe nduge tondu kuyuria andu nduge ni tondu kuyuria andu na mwaki uyu nduge tondu kuyuria andu na hinya uyu nduge tondu kuyuria andu ni iheo cia roho kwina andu marehingite kwina andu maranyoteire muthenya wa mothe kwina andu marahoteire muthenya wa mothe no mwathani no akinyaniria no mwathani no hingia amukira ngumo no hoci amukira ngumo no hoci mwathani nitwagutia nä tandå wa kå hingia nä tandå wa kå hingia mä rä ria ma ngoro acio andå aya nä tandå wa gå kinyanä ria mwathani nä tandå wa mwaki å wakana ndå kå horeka rä ngä iheo ici irakuomä te nä cia kuomoka andå marathaga marathe mwathani andå mahoyage andå manjie kå mahoera andå monaga cioneki manjie kuona andå marutaga mabiacara manjie kå ruta mwathani andå makaga mä ako manjie gwaka maå marä a matuikanä tio mwathani mahingå ke rä ngä ta må thamaki nä waririkana mwathani mathä na mararä kå nginya ma ngoro å yå rathire na rä mũthamaki ngoro yake nä nene mwathi no mä hutia nä no mä honia ruo rå rwa ngoro nä rwathira thikä he må ndå wahona thä na wa ngoro ruo rå rwanyitaga ngoro nä rwathira in the name of Jesus Christ in the name of Jesus Christ å rä rä te nä tandå wa nyå yaku nä tandå wa ciana ciaku Ngai nä aciririkana cihotaga kwaria wega ciina mä aka mä gwanja nao na itiaragia Ngai nä ahutia ciana icio kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo arthritis nä yathira HIV nä ya disappear cancer nä yathira in Jesus mighty name mĩrimũ yothe ya ngoro nĩ yathira growth nĩ ya disappear tumor nĩ yothira mĩnoga ũraigua ĩkũnyitĩte kĩndũ kĩnyitĩte nginya ngingo yaku nginya ũraigua ngingo yaku tarĩ kũnogonagĩte ndũmenyaga nĩ kĩna gĩũkire kĩroto-inĩ tondũ hena iroto warotire na ndũmenyaga kĩrĩa kĩahanĩkire tondũ iroto ici ũgĩkora nĩ roho nginya mũmero waku Ngai nĩ akũririkana kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndũkorwo ta na andũ makuire ndũkorwo ta ũcokete gĩcagi rĩngĩ ndũkorwo ta wĩ thĩinĩ-inĩ na wagĩte mbeca ndũgũcoka gũkũ na gĩconoko Ngai nĩ akũririkana in the name of Jesus Christ ndohorithie nginya ciana ciaku rĩu ndohorithie nginya mawĩra maku ndohorithie nginya biacara ndatangatha ciĩva ya Ngai ndũkũmeneka rĩngĩ ndũkũhinyĩrĩrĩka rĩngĩ Ngai arũgame nawe tondũ Ngai nĩ akwendete nĩ gatũ mũthamaki nĩwe kana nĩ ahotanaga aya mũthamaki kuma ũmũthĩ maũndũ nĩ wamacenjia mũtũrĩre nĩ wacenjia na maitho nĩ mũrwaru na mũthamaki mathiĩ na mbere kũiyũrio tondũ nĩ wonekana thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo hoya na twĩtĩkia Amen. Amen. Wow. So, thank you so much. Nĩ ũndũ wa ihinda rĩu na it was such a wonderful show na nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno marekĩka thaa ici rĩu koguo we thank God. Hey, Fadhili gweta kaundu kamwe hena mundu thaa ici maguru maku mahana tari gukua makuite na wina thina wa nerves na ni ukurirangira Ngai ni tondu muthenya umuthi na ni ugwitikitie ati thina ucio ni ukugwetwo Ngai ni igwa kiriro giaku na thina ucio wa nerves ni wathira na maguru macio matigũgũthumba rĩngĩ kuma umuthi thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo kĩondo kĩu nĩ gĩathira na Ngai nĩ ũkũhotanĩra arabu na thyroid ciao Ngai ahutia kuma umuthi gũkũ nginya ũrarĩa kĩndũ gĩothe gĩa cukari kĩigua tũrenda gũtahĩka na ũndũ ũcio ũkũrehera tarĩ ngai nyingĩ mũno kĩndũ kĩu nĩ gĩathira arabu kwĩna andũ marĩ na ngai cia kũrĩ na allergy cia maniũrũ ũrĩgua tarĩ indo cigũkũ maniũrũ-inĩ
na nĩ ta wimbo arabu nginya mahinda marĩa tũkũhoya gũkĩgua tarĩ mahuti me maitho-inĩ maku Ngai nĩakũririka Ngai nĩakũhotanĩra na nĩka maũndũ mena mũndũ wa maigania na kwĩna ũndũ Ngai areka kuma ũmũthĩ na weterere na tonere kĩroho gĩaku nginya maũndũ maku ma biacara nginya maũndũ maku ma connections na kĩhiko nĩ gwacenjia tondũ Ngai nĩakũririkana Ngai ũgũbangĩte no abange mũthenya ũmũthĩ tondũ wa andũ 10 nĩ tondũ wa andũ kĩbaũ nĩgetha macenjie so mũtũrĩre waku kuma ũmũthĩ nĩ ũkũruta wĩra ũrĩa Ngai ĩkĩte neka maũndũ mega thikĩrĩria na wonire accident ũkĩrigwo mbaru yaku ya mwena wa ũmotho na tondũ hĩndĩ ĩyo ndũrĩ wahona ũtũra na ruo thĩinĩ wa mwena wa ũmotho tondũ wa accident wonire na nginya ũmũthĩ wĩ haha na nĩ ũrathikĩrĩria Ngai nĩarikana mbaru icio na nĩ ũkũnyandĩkĩra message kuona mbewe kati ta nĩ tũkarahacia mahamotho na Thursday tondũ ũndũ ũcio nĩ wathira Ngai nĩakuonekanĩra na Ngai maũndũ mega Ngai mũrathime. Wow, thank you so much. Na banda gwikirira hau ya Reverend kuri we kwenda gutuma offerings amugekire kigongona koguo there you go. Building your dream home, rentals or commercial property? Are you looking for durable, low maintenance, eco-friendly and design flexible materials for your construction? Express Terrazzo Center is your one-stop shop for all types of terrazzo materials including white cement, marble chips, strips, skirting nails and non-slip timber. Hello and welcome to Express Terrazzo Center. We offer all types of terrazzo materials including white cement, all colors of chips and polish. Our chips come in 3 different colors, white, black and cream, which can be customized for different areas such as kitchen countertops, flooring and walls. We also offer fixing and delivery services across the country. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos, that is white, black and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Visit us at Ruiru Bypass, Kamakis, near RFH Hospital, 3 kilometers from the roundabout, or call us on 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it.